Urigo no mutumia uri kocio. Urigo? Urigo no mutumia uri kocio urari. Kumbe ni kadi iria andu aria maragia na thauti ta ya kiria. Oh. Ni uratugana andu tacio? Nduga ati no maromithio kiria thuraku. Mugamba utungue. Manakwira. Atiriri. Ndikwira ni akodi kugira. Ni akada mutokoro nayo yuthi. Kade yo ri. Ia fosogo ina soprano. Uninyonyoze maji bwana. Kengwe. Yeah. By the way, andu othe makona thauti ni kiria matakoragwo ni ngai. Ni ndimenya uria guthiaga. Tu ni ukoraga mundu gano. No ngiga thauti ri. Atiriri. Ugakora andu tawe na game. No muhe mai. Ata ina miri yo minene no thauti ri roima. No mundeithie na mai. Aya kana ni ndore wigua kiria. Magiciaro magi no kome muiritu. Aituka monake. Thiye mauko ngurudi oguo i. Tutire ciwai. No ri by the way. What happens? Kana no obe asabe. Ndagitari anga no mangitariria. Guku no twage ndagitari guku. Ndagitari no yo ngitariria. Tukuria uria. Tukuria doctor uria kameretho. Asa. Ya. Hey, no hegesha. Anyway, how are you? I'm fine, yes. Poa? Niko poa. Good, tutire gaine. Twari tuka uko Saturday. Yes. Na tugikiuga twambe tugaikunguire kuria tugakiyo kiheo. Ona utuika mundu othe athiaga ena imu ya guthie kuoya. No ndakoragwo ecua kana ni ekuhotana. Mutiko muritwo. Ndugirwo. Ona ugitumiro message you invite ta mundu wa kawaida. Aya. Ko mundu wothe wavotaga uria atumagirwo message yako invite uri. Oguo no guo na ithui tura participate-aga. Nominees tura invite to. Aya. That's what happens. Aya, okay. Koguo muthenya wa Saturday twagitindire kou. Na Ngai agituteithia muno. Tukiyukio hotani. Die kana nguga rita ria keri kana nguga atia but kihinda kia mwaka umwe na nuthu nyingi ni ndatugitwo ringi ndi radio-ini. Okay. Radio presenter of the year. Na riu ningi digital personality of the year. Turakihota kuinukira na ngogeo. Koguo urenda so gutaukwo ni atiriri. Ti radio ni we. Tondu wa riri. Ye kuma nginya wenja. Riu katuge no Ngai. Riu ndakiuga atiriri. Tuga celebrate na mugu. Wewe waiheo. De high school waga no kimwe ndari na kio. Gweci ni ndona kirwo muno. Ari moje ni matuhuthitie. Okay. Ndahetwo kia charity. Charity to organize ite yari Thika na twikiheo certificate. Koguo kauna ga certificate ndu iria njigite wega tondu ndoi no kongo imanako. Ndioi hari kungi ngakiranga. Ndona ko karikia thukuru, ndona ko kurikia thukuru hoya certificate yake. Ndu riu turataria cia gutugwo. Riu tiga cia guthomera, cia gutugwo. Riu ndioi he ingi igoka. Na riu ni ngagicokeria Ngai ngatho tondu muthenya wa Saturday kuri andu amaratwirorera na ingi matiahotire kuona mutie turamekirira video. Ni ndahotire gutugwo ndi uria watongoretie thiine wa category ya digital personality of the year. Wow. Ndai na bemwe na andu ni majikirie kura. Majikirie kura. Ngorika ona rikangetie kura. Na ndina kimuconora. Hauri. Ona andu acio matineka ati. Ni marekire tondu ni ndikagia handu aka Andu mari na imani na funny enough category ya kuonga yari ya gatatu andu magitwo haria ndori manjitanga niki igikoti ni Wona kai wetu kaheane gwata ni gwethuga category ya ciko birika mambire na thutha riu hari ita the expect hari guko ndiwa na ku muico-ini category itwiritwo na ku muico-ini we gicoka kuria raisi ni werambia hati akire hahuthu
no tũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩtũrakĩhotire gũkĩinũka tũrĩ ahotani. Sure. Na ndakiuga njoke ndĩmĩkũngũĩre mũgũnda. Nĩkũkũngũ ũngĩkũngũĩra. Gũkũngũĩra thĩinĩ wa mũgũnda rĩ, kĩndũ gĩa bata mũno. Yes. Na one, nyambe ngũre congratulations. Thank you. It's not only about us, ona ngumana ũcio nĩ kũrĩ Ngai. Naguo. Tondũ nĩ mũrarĩ ingĩ. Ona tũikia arĩ ũguo no imani twarĩ nayo. Sure. Nake Ngai tha ciake ciragĩgũkinyĩrĩra. Naguo. Arona nĩ ũbatiĩ. Naguo. Reke ngwĩre. Wĩra ũrĩa ũrutaga rĩ, you may not know what you do. Yes. Until rĩrĩa wambia kuona iheo ta icio. Naguo. Because rĩmwe maũndũ thĩinĩ wa charity rĩ mũndũ ndaimenyaga. You are being driven ni kindu kire kire thini waku. So charity is not about who you are. Charity is about what is in you. Charity ti ate ukoro ina reto inene. Doing charity ti ukoro ate nweru rao ni media fulani. Charity ni kindu kire thini waku na ke driver mundu na ke githe ginya mundu toro. Toro na ke mundu muheani. Ndonaga ai koko ndu thumburaga mundu ni mundu muheani. Ona akaunda ko kai na rikoroma ndahota guteithia. Let me tell you Baruthi'S, wana korwo hinde mwe rĩo takorwo no hoti rĩo njĩra wa mwathia nĩ 10 nginya kĩrĩa kawa nĩ kawa ngware kawa ngware mu studio rĩ no ithuĩ twagĩthia nginya harĩa TRV magũrũ nĩguo wakinya taũni ũkambatagia TRV rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo no ugaga atĩrĩrĩ mwathani nĩũka ndathima rĩ ni ndigacemania na mũndũ biu ena thĩna na hĩndĩ ĩyo no wonaga maũndũ maingĩ mũno. Let me tell you, rĩmwe tũgeragĩrio maũndũ-inĩ nĩgetha tũkamenya harĩa tũrorete. Wahĩtũka ũguo nĩwonaga andũ maratwarithio na wheelchair, ũkona cionje nyingĩ, ũkona mũndũ ũrateng'erio thibitarĩ, ũkona mũndũ ũngĩ waingĩra ngari atahĩka hau arĩ guo nake angĩteithĩka atĩa. You are willing to help but you don't know how you can help. So that's why Ngai nake nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio gũtũra wĩrirĩirie rĩ Ngai go position. So now you have it. It is now upon you to either make it or break it. Sure. But we thank God for you. Congratulations. Ithuĩ tũrĩ mafans yaku na tũkenete ona kũrĩ Ngai ona kũrĩ we tondũ wa wĩra ũrĩa ũrutaga. Ona korwo waga kĩheo kĩu kĩrĩa kĩnene mũno nĩ kĩrĩa kĩa Ngai tondũ nakĩo kĩa Ngai rĩ tikĩo gĩtũmĩte ũkorwo wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ maingĩ marĩa ekaga tũtonaga ekagĩra hitho-inĩ gũtũgitĩra gũtũmenyerera na favor thĩinĩ wa maũndũ mamwe tũreka thĩinĩ wa society. Yes. Rĩu nĩ itangĩ complain mĩgũnda ĩrĩa nyendagia aca ona gũkĩhokwo kũu njĩhoketwo rĩ ithe ti Ngai ũtũmĩte ndĩhokwo ndĩrega gũkwĩra he mũndũ wanjĩkĩire 1.2 thĩinĩ wa account ndanjũĩ ndamenyire kana no ndĩmũtunye na ngĩthiĩ na ngĩmũgũrĩra property kũringana harĩa arendagia Hiram akĩrire 1.2 na ngĩgwa na ngĩmũne document yake na trust ĩyo ĩgĩthiĩ mbĩrĩkĩte biũ na koguo reke tuge no Ngai tondũ njuga maũndũ mamwe rĩ no tũcokeirie Ngai ngatho to ti hinya kana ũhoti witũ. Very true. Nĩ koguo no tugire nĩ wega. Ndiroĩ na ndireciragia no hotane kĩheo ta kĩu tondũ we nĩ ũĩ ndirarĩ radio-inĩ na Ngai agĩgĩteithia ngiuma radio ngiuma na kĩheo kĩa radio presenter of the year. Ndikuga ndĩ mũikaru mũno YouTube wa ũkorwo ngĩtugwo no nĩ ũndũ wa tha cia Ngai na hihi ũrĩa ngĩkaga YouTube Ngai arakĩona nĩ wega akĩndugithie korwo nĩ ritho rĩa tha rĩa gũkinyĩrĩra nĩguo arakũrutithĩria na kũrĩ we. Nĩ ndikĩrĩ na ũru weekend ĩyo ndĩragatha Ngai nĩ ũndũ wa kiumia gĩkĩ kĩerũ ngumana gwacio nĩ kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũtũkinyithania mũthenya wa ũmũthĩ twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ atũhithĩte kuma kũrĩ thũ tikũrutanĩria gwitũ tikũmenya kwĩgitĩra ona ti security twĩkĩrĩte nĩ amu gũtuĩkaga ona ũngĩkĩra thingo icio nene na maũndũ manene rĩ mũrangĩri atarĩ ho arĩ we Ngai rĩ no wĩra wa tũhũ. Koguo ndĩragatha Ngai nĩ ũndũ wa mũthenya ũmũthĩ na kuma twĩrĩgane niĩ ndĩrĩ o mũhonoku Kristo no mũhonokia wa ngoro yakwa no amenyereire na no ndĩrathingata tondũ rĩu reke ngwĩre harĩa twĩ nĩ gũthingata nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa tũreka mũthenya ũmũthĩ. Kĩabata nĩ gũthingata bata nĩ gũthingata na mamwe ma marĩa ndĩrathingata nĩ gũkorwo atĩ andũ ona magũra mũgũnda ngamanengera taitu ũcio nĩ ũndũ ũmwe tu tondũ nĩ ngorio ona tiga ũguo no ugage nĩ ũhonokete no ndũraruta taito nĩ ũgwĩte hau rĩu ũkoragwo ndũrĩ ũrakũrwo ũkora-inĩ magua nĩ ahonoku no matiraheana taito nĩ kuga he handũ ta ũrakũrwo acio tiakũre thĩinĩ wa wĩigĩrĩrĩki wa gũkorwo wĩna mbeca cia andũ na andũ acio monaga atĩa toro by the way kĩũndũ gĩkĩ by the way ndĩreciria atĩrĩrĩ o torĩa mũici ũkagĩra rũcinĩ mũrigainie kũrĩa ũikaraga na agekĩra thuti na agacainithia kĩratũ mũkoimania rĩ mũgakinyania harĩa mũkaingĩra matatũ nake akaingĩra yake rĩ athiĩ kũiya rĩ na wathiĩ mĩhang'o yaku rĩ katuge andũ acio matirĩ guoya. Gwĩciria nĩ rĩrĩ
Erecio the Farothi Thamiri egekua. Thamiri nĩ gatongoria karĩa gakwĩraga kanasa. Yes. Kĩndũ gĩkĩ tigana kĩo, gĩkĩ nĩ gĩaku, gĩkĩ ti gĩaku. Thamiri nĩyo ĩkwĩraga haha no nginyithie magũrũ, haha ndingĩthiĩ. Thamiri nĩyo gũteithagia gũteithũrana kana gũthutũkania wega na ũru. Thamiri ĩngĩkuo thĩinĩ wa mũndũ. Yes. Thamiri ũmenye mũndũ ũcio ndakoragwo arĩ mũndũ rĩngĩ. Mũndũ ũcio ndakoragwo arĩ mũndũ kinyanĩire rĩngĩ. Mũndũ ũcio ndakoragwo ena mũndũ wa wĩigĩrĩrĩki. Mũnene hau thamiri ĩgũkua maheni nĩho mambagia, kũhiũrania nĩho hambagia, story nyingĩ nĩho ciambagia. Ano wakora mũndũ ena story nyingĩ no gũtirĩ ũndũ arauga. Nĩ wakora mũndũ araria mũno but he said nothing. No ta andũ arĩa hecimu arĩa maragia mũno matiratheriga. No nĩ tũrakuo throughout. Oka guoya kura kerũ mũndũ witũ. Tũtirarega nĩ tũrakuona ma TV-inĩ. No wĩ havira. Na rĩu nĩ hĩndĩ maigĩrĩirwo gabiro-inĩ. O ũguo no gũtũkaigĩrwo gabiro-inĩ. Na nĩ ũru mũno tũkaigĩrwo gabiro-inĩ tũkĩũragio. No rĩu no amenya rĩu mĩgũnda nĩ mwakĩri no taitũ mũtianeanire. Koguo thĩinĩ wa ũndũ ũcio rĩ, thamiri yakwa ĩrĩ o muoyo ya gũthutũkania wega na ũru. Thamiri yakwa ĩrĩ o muoyo ya kũmenya atĩ ciringi ĩno nĩ ya ene mũgũnda nginya rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩmanagĩra taitũ nĩguo tũngiuga rĩu ciringi ĩno rĩu nĩ itũ. Na thamiri yakwa ĩrĩ o muoyo ya gũkũrana maũndũ mega na moru. Na thamiri yakwa ĩrĩ o muoyo ya gũkũrana harĩa njagĩrĩirwo gũkorwo ndĩ. Ona he ũira njetereire mũno. He ũira ndĩrerĩirwo tũticokete kũũruta haha. He ũira no nginya wanĩrĩre haha. Mũrutaga ũira wega piũ no he handũ mũtigaga. Ha wĩira rĩ, wĩira ũrutagwo atĩa? Reka mũndũ ũcio wauga ũguo rĩ, wĩira wagĩrĩirwo kũrutwo atĩa? Aiya Mandĩko rĩ maugĩte wana woka mwana wakwa rĩ onyumbũre na ndũgaconoka na gũtirĩ hĩndĩ ũgaconoka nĩ ũndũ waku ndũkanaconoke rĩ ũkũnyumbwo. Rĩu nĩ ndũmbĩra atĩrĩrĩ, Kristo nĩ mũhonokia wa ngoro yaku. Ona hau nĩ tũrĩkanĩire, hau ndĩ mwana muohere mehia. Hau nĩ tũrĩkirie. Gũtirĩ wĩra ũngĩ. Rĩu thutha wa kuoherwo mehia rĩ, ndakiuga wĩra ũrĩa niĩ ndĩkĩrutaga nĩ ũcio na thamiri yakwa ndakorwo ĩrĩ muoyo. Thamiri yakwa ĩrĩ muoyo. Yes, na rĩu rĩ nginya nĩ ũndũ wa ngundũme rĩu niĩ he ũira ũngĩ nguongerera. Reke njuge mwana wakwa. Ũira ũrĩa nguongerera mwana wakwa. Na nĩ wĩira. Okay, no ũira tondũ rĩrĩ nĩ tũrahaga mawĩko ma Ngai tuona. Hau ma nĩ kũraha, no rĩu mawĩko. Hau nĩ kũraha. Wĩira reke ngwe. Aza no ũira. No ũira. Wĩira nĩ ũrĩa igua andũ mauga atĩ niĩ ndĩ mũhonoki. Agacoka agatigĩra hau. Niĩ nĩ kũhonoka na gũkũrwo. Yes. Na nĩkĩo ndakwa thamiri ĩrĩ muoyo tondũ ndĩmũkũre. Niĩ nĩ ngũruta ũira tondũ rĩrĩ. Ũrĩkũ ũcio ũtigarĩte? Ũcio ũngĩ rĩ nĩ wa rĩrĩ. Ndĩrona ta maramenya wĩna mũndũ. Yes. Ũyũ ti wĩira. Reke tũrĩkagĩrie ũira ũcio nĩgetha rĩrĩ andũ matigatũrorage ũguo. Ũcio ti wĩira. No, rĩu wega kwenda kwa kĩrĩndĩ. Gĩtũma rutagĩra ũira nĩgetha rĩrĩ mũndũ ekũ address rĩ agakũ address ta mũndũ ta Mr. Wanyita ũrĩa ũkũriga atĩrĩrĩ na ndũke usiregerege hivi tu ukionekana huko ujulikane nĩ gĩbaki watwĩraga ũguo. Unaregarega tu nĩ kũruta ũcio na tũtigane naguo. Ũrĩkũ? Ũcio ũngĩ. Coka harĩa ha wĩra-inĩ. Nĩ ha wĩira. Na wĩigĩre wĩira ũcio gabiro-inĩ. Hakwa wĩ mũhonoku. Ni kuona kũ guothe hatũkire. Ndĩrĩ waruga haku. Gereria. We ni ndaruta hakwa. Apa thige no warega kũrĩkia. Tũngĩiguithania nawe kono watũ. Ndũkĩamba wambie nginya ndakinya. We ũrambia na thutha nĩkĩ? Wĩra ndũngiuma na thutha. Ndĩrenda wambie wĩkie. Atia. Ine hakũhonoka tũtithanganagia. Iwe tũtiathiĩte ũhonokio-inĩ gũcera. No nyita. Koguo ona tũngĩaga kũũruta rĩ he mũini wa rwĩmbo inĩ akiuga atĩrĩrĩ rekei ciĩko cianyu cionanie kũna mũrĩ ahonoku. Koguo atĩ ona ingĩaga gũthiĩ harĩa njumbũrĩre kĩrĩndĩ. Kumbũra nĩ kwa bata. Ndiarega tũthikanĩrĩrie. Ndiarega kumbũra no nĩgena maumbũraga na ciĩko ciao nĩkĩo tuuga atĩ andũ cio nĩ tuuga atĩrĩ thamiri ciao nacio rĩ no nĩkiuga atĩrĩ angĩ no kuuga maugaga na tũnua twao no ciĩko ciao nĩ ũtiganu na maũndũ marĩa mekĩte na kiuga kuuga atĩrĩ nao mũkamamenya na matunda. Let me tell you, the way we are seated here, we have been with you on mweri wa gatandatũ. Yes. No tuone na mweri wa gatano. Last year wa gatano wa gatandatũ. Ndonaga kĩrĩa to collab. Yes. Tũkĩndirikania kũrĩa kĩrĩa Masinga Plains tũkĩndirikania. The reason why ndogo ino ĩtũrathiĩ na mbere nĩ ũndũ wa harĩa twambanĩrie.
You see? Yeso iganagira gatirine. You see? Ine irito. Nene ndia koi. Na koyo gukuona TV-ini. No ngugare kacieko cionanie. Riu no cieko icio nicio cia tutera muthenya wa umuthi. No hakubura. Ruko ndaigathire ubura. Nduka ciumu kumbura. Ndia thina na kumbura. Tuma riri icio yakwa yuma riri. Abo abi hau ni gatuke hau. Ni hawarorera na njira nguhi. We ni wororera hau. Ngereria gatutigana na hot. Ni ona nyine mwaiguira. Ndagire. Ni utirundegete kurikia. Ni utirundegete. Oyo nduga ne gukora. Aiga bana ngo iria kwira. Ha ko holoka ni tuwe. Ni undu wa cieko. Arikio iguaga. Yes, mrake mati ara kwaruta wira. Dikiriria ngwire. Na nikio urona haria riri. Haria mbere ona arume ingi na atumia ingiri matiitikagira maruta uyo uyu ungi no hakinya ni ha family riri ngera iria kirumio matiendaga kuharekereria atiriri tara kĩambere acoka aibanjirie ati turi hamwe no yakuona wikarite thi hau guthiaga atia guku ngenagia riu ni kwaura Tũtwene itu riri harira hatuka kuringana na mugikuyu kareta utara bitoira ni turirahetuka ta imagine ori nguthiginaga tabjira ori nguthiginaga nige kegwe na bura na kegwe yurute for the last 1 month yeah ona tondu tukumuonia guku ni we kuno kuhanite green ane joku we nduka kwa asiumu ni we na ne joku athe ni riri rahetuka ate tirio neno asa haya eno eno thiite na kuu bura dina kuu atiriri ndega no kuhatuka eno parod ai ai okay na mie Oi! Okay, aga. Ai gira guda na yo. Denge vie. Gira guda na yo. Gira guda na yo. Gira kuba. Ore uba. Ne bekira muko legi we. Oi! Ya. Mvua kidogo. Yaani tuchomeke na jua. Sasa hata yapita tayari hata si kwamba ati. Ishapita? Tayari. Microphone niragira kuma. Kai. Shio. Kure maundu na hii. Haya, thioro. Ni maria marakunuka. Mohoro mahina. Bura kuru. Haya, mutika make. Na no ndirathigina. Woni na bado na sweat, bado na nyeshewa. Wow. Ai. Yaani kamvua tu kana pita tu. Kanapita kanasumbua. Hii ni wakati wake huu. Na no urerwo? Ndemurere bio. We hakurerwo ri. Rure maundu. Aigwe ne yakia. Yani yake apio. Ni mvua imeisha. Unajua shida nimeweka mic ndani. Sasa kuitoa shida. Ndio bana mwanangu. Gai. Imagine mvua imeisha. Inaitwa mvua ya Malindi. Mvua ya coast ndio ile. Yeye inakuja tu. We. Kai. Imeisha kabisa. Hiyo. Imeisha. Ndio dirani.
Aigua maguthiginite. Nyita gaka. Samana hau uguo. Ani ndo horo ucio ri. Twambe tumacerie. Ni ndo horo ucio. Ketagwo tugucerie we mwiroreri. Twambe tugucerie. Ewe ngioka twina guku. Tugicoka yenya. Twambe tumucerie tukarime. Nimwona highway ni weno. Highway ndio hii. Rimwe ni mundu urakira. Iyo niyo highway. Tukira go celebrate kiheo guku. Iyo niyo highway hau murona boda. Good. Tumonie murimi urarima mbembe haha. Ndai na itheru. Murimi uyu ri. Ndai na itheru na hanini. Not joking. Tumonie na no guka ndimere tiriri. Muthenya umuthi ndina kiheo kia mwanya muno. Yes. Ni undu wa kuhetuka kana ni undu wa kuigwatira kiheo. Yes. Thiini wa kihitahitano kiu kirathirire. Na ni undu wa kunjikiria kura na njira nene. Yes. Riu ni nani he kiheo ngumahe. Very good. Riu twi Malindi. Yes. Ha hetagwo Marereni. Ndagika ni 30 kuma Malindi town. Yes. Mugunda mwega ukomeire highway. Haya tukire na hau. Mugunda kega biu gakomeire highway. Na gatire na goro. Gatire na goro. Kena mai na thitima. Na tukumatura nigetha mone mai macio. Nona highway hari eri. Nona ngari. Nona ngari. Au niho highway eri. Haya. Yes. You're fine. Okay. Tamutwara mbembe-ini andu a Ngai. Okay. Mwone mbembe. Nigetha ungigwa nduguka kurima ri tukire haha. Royal Town video was that one. Si unitumie text, niku text sababu niko on air. Hey, kundu kwina itono. Kana kwanyu mucitaga atia? Dahi. O dahi. Ni kuri gitono na ni kuri dahi. Ni kuri gitono na ni kuri gitarariki. Gitarariki kiumete mutito. Agio kia ja marima. Hoi. Mudo na munene? Yes. Nikio tuikanite kama tuikinya kwa neighbor. This is the neighboring county. Ha, rada kukuonia murimi urimite mbembe haha. Hai neighbor wa mugunda uyu. Yes. Na no twathie maguru tino ya ngari. Ate twathie gucariria jirani. Twera haku. Ame ni kanya mukare gata gata wait for me gata wate. Kale gakwiraga njeterera. Haya, good. Riu tura kumemerekeria imwe kwa mwe. Live on location. Imwe kwa mwe twi mbembe-ini na ni ibadaga tuone. Live on. Na ni be haria. Wakene kuria. Ani. Okay. Koguo turamemerekia imwe kwa mwe twi mbembe-ini. Live on location. Tumwe kwa mwe mbembe-ini. Bas. Tumwe kwa mwe mbembe-ini. Yes. Ana wakiona highway hari eri. Live on location. Haya nyithira haha nigetha. Ana mbura ni yake afio. Tamaka. Ucio wabura riu ni wariganira. Riu mbura ri yathira uguo. Ndio kuona highway. Ona highway hari eri. Hebu menya twi kwa jirani. Kwa neighbor. Tuko kwa jirani. Anta hadete mbembe maita meri. Ino ni tagwo tumani. Nero ni tagwo 724. Oh. Hena Atumani gate ino kuraika. okay, na kanini. Kanini. Good. Riu ri
Kioyo na igoro kidogo. Bas. Matira tu na wega riu. Good. To arrive bebe-ini. Tuko live kwa Malindi. Yes. Na twagicokia ngatho nyingi muno makiria ni undu wa inyui mwatwirira tukiurirwo. Yes, koguo na njira nguhi turoiga ati o ni njirani wa mugunda witu na good. Riu twi mugunda-ini na njira nguhi onake ni njirani witu na akite haria aketu akite haria kenda akite o hau na no akigwa bado tuli barabara-ini koguo hapo ndugu kwa salama eri iko namna gani atafanya nini bora mnakataza tukatishia pale si kuna njia iko si njia iko hapo njia iko bora mwaniambia nirudi tulikuwa tunaonyeshana mvua tulikuwa tuna tulikuwa tunaonyeshana mvua tulikuwa tunasema angalia mvua yani kurudi umerudi unajua ni lazima uyajibu sisi tulikuwa tunasema mvua angalia mvua venye inakuja sasa ndio tulikuwa tunafanya ndio ile kumbe na wewe uko pale ndio tunakupoint sawa pole lakini kwako ni wapi kama unajua unaona pale ile wacha ile iko mbele unaona hii hapa iko chini ya hii hii yenye kuna mahindi pia niko na mahindi lakini niko na watermelon watermelon kunayo imekuwa uniletee hakuna hata moja tunaweza pata 15th July na tunaanza kuhusu next month zimetoa nini zimetoa matawi wacha matawi iko na matunda hakuwezi kuwa na moja imeiva kuna matunda tutatembea hapo kuona hiyo maana tutatembea hapo leo nimeoteshwa akamia sile mimi najua na naweza kuambia huyu ndiye mwenyewe melon mimi naona kama mimi ndio nimepata kidogo kuna jamaa pale ako na okay so kwako zikishatoa mpaka hizo matunda hata nimetoka Malindi kununua kuna ile dawa ya nini kuna ile mdudu ile sio kana duka Wajua dawa yake ni very expensive. Sasa wakulima tunazidisha. Kuja usalimia watu. Kuja usalimia watu. Njoo usalimia watu. Si lazima tufuate ile agriculture. Kwa hivyo ulijipimia mchanga yako. Nini kuliko hata nini? Ulijipimia mchanga yako. Yes. Hiyo dawa. Najua hata ni kama zile dawa za nyanya. Okay. Kuna kale kama mdudu kanaitwa tuta. Tuta absoluta. Kale kalikuja 2014. Tukaa sasa tunatafuta. Kuja simama hapa. Nini? Sasa unatumia nini? Unajua kuna melon nimepanda mahali. Sasa fanya hivi. Sasa hiyo ni kiutaalamu ya mkulima. Melon ni dawa minyoo ya ng'ombe. Dawa minyoo ya ng'ombe. Inaitwa nini? Wacha usikie wataalamu. Iko na kakopo keupe. Kumbuki jina. Lakini nimeichukua leo Malindi. Hiyo dawa minyoo. Koja. Alafu unachanganya. Koja. Tupeleke pole. Dawa ya minyoo. Ya minyoo. Na tunaongea kuhusu tuta absoluta. Sasa hii sasa ni ya nini? Ile melon fry. Acha tuta si ni ya nyanya. Hii melon fry sasa tunadili nayo. Uchukue hiyo. Half liter. Uchanganye na maji. 5 liters. Hiyo solution sasa. Utafute hizi chupa za maji. Hii maji tunazoea kusema maji ya Kilimanjaro. Chupa hii bottled water. Empty. Unakata. Kama iko na funiko pande nyingine na kwa sasa tunafunga. Sasa hapo unachanganya ile solution, umechanganya na dawa ngumu. Hii kali. Unapima 50 cc. Ama 50 ml. Umezoea kusema 50 cc. Unaweka kwa hizo container. Unasugua kule pembeni acha. Alafu unaweza weka kidogo huko laini kama 4 huko ndani. Okay. Sasa
ile ya ng'ombe sasa inafuta ule mdudu. Alafu sasa akija si anafuta na ile dawa anakuta ile sasa insect anakufa. Ile kazi yake ni kufuta. So unachanganya na hii, unachanganya na ile insecticide. Lakini sasa kwa kile ka container uweke 50 ml. Okay. After 7 days hiyo inamwaga. Unaweka ingine. Umesema kwako ni kule. Jina ni nani? Ndegwa. Haya. Unajua? Lakini hiyo kuna ndegwa Mduruma. Kuna ndegwa Kikuyu. Sorry. Ndegwa? Unajua niwekea atiweka kifuniko tu. Ikashindwa. Pwani wakifuniko tu. Wewe ndegwa? Kumanyere. Kumanyere. No wako na ekipi. Kule takamugunda rĩ. Kule ya hariu. Kule takamugunda rĩ. Ikandite mwathire atia. Laikipia. Ego to omithiria. Acha mundu aka. No ndika hata mundu kwigire. Badare kiacho pia kia haria kagelele. Ke guharukie gaka wa. Ena gaikara hau. Gaikara ni gatere. Ndiko hururio ni ruhu. Nona miakeo. Twakirekagie cukuru. Wiki adokire coast. Ego akire coast 1980. 1980. Kai. Mwana. Wiki mwana to mwana higo tuli. 1980. Kana. Sugori odeke. Ukana bera bera kile ba yere fo. 80. Kwa kindu getagwo yere fo by then. Andu a 80 gucoka na thutha muriaga. Muriaga ringi. Rĩu ndoka kĩrĩa. Wage jone ndegwa. I joined KCC. Area not the new KCC, KCC ya zamani. Yeria. Ino njĩra ĩtanekĩrwo rami ndwarĩte iria mpeketoni sana. Ĩtanekĩrwo rami. Ino ngwĩthingi ĩkĩirwo kĩrĩ na 93 if I'm not wrong. 93. Okay. Tondũ bridge ĩrĩa harĩa Kilifi yahingũrirwo 91. Nĩ Moi. Rĩu we wonete wathani wa Moi. Ati wa Moi wa Kenyatta. Aya. Ndakĩrĩkirie form 478. 78. Yatekire ũreo. Rĩu we wathani wothe othe. Alafu ndio ngĩtwara ya Ruto. Rĩu ũkona mathakathĩte. Ĩrĩa Ruto of course. Aya ũkona mũtĩte itua. Ai, ũkona ndio mauga nĩ kwa ODM. Hakuna. Na ithuĩ tũrakena tũkĩte ground rĩu andũ othe moka ũthikĩrĩrie ground. Rĩu na maigua ti ithuĩ tũiga nĩ ground. Ba one. In fact ũkore ngĩũka January, in fact ndokire January 11th. Nĩ ndokire harĩa no mũgũnda no wa 2017. Nĩ ndagũrire. Okay. Wow. Rĩu rĩ ndoke nĩ gũkora gũkũ na ona ithuĩ ndokire twarĩe gĩkũ. Ndaigua. Rĩu na ithuĩ rĩ tũrĩ gũkũ. Na tũrenda andũ aitũ moke gũkũ. Moka tũingĩhe gũkũ. Na tũrĩ ingĩ kwa njata rĩu. No kuma January. Rĩu nĩ harĩ family ithatũ ciũkĩte. Ũmwe aumire runga ũrĩa ũngĩ Malindi aroka gũkũ. Ũrĩa ũngĩ arauma Roitoktok. No na ndaumĩte Roitoktok. Nyoka gũkũ. Guo no rĩa tuona rĩ. Ona ndũ tuona kĩhonia. Tondũ andũ arĩa kũrĩa diaspora maiga atĩrĩrĩ ni hau hakwa kana nyone mũndũ ngĩrĩmaga kana nyone akomore ndandu na kũu rĩ. Reke ngwĩre niĩ. Ndathiĩ Kajiado rĩ. Nĩ mũndũ warutire. Na ndurire Nyĩrĩ. Ndarũgamagĩra mũkawa wĩtagwo Itana somebody. Akĩnjĩra ĩtigana ũhoro wa mũka. Nĩ tũthiĩ Kajiado tũkarĩme. Ngĩmenya kĩrĩmo tondũ Laikipia nĩ magambembe na ngano. Tukĩharũka gĩkora nĩ irrigation kũu. Menya gũkũ nĩ rauma. Twarĩmire mũndũ ũcio until last year August. Ha ũrĩmi nĩ harĩa moiga mũkũrĩma na bari moja. Mũkũrĩma rĩu. Niĩ na mũgũnda wakwa umĩte ndĩũgũrĩte na mbembe. Wow, that's so nice. Weka ikio kũrĩa Laikipia. Gũkũ mũhandĩte mbembe rĩkũ? Gũkũ rĩ. Ĩrategemea nũ kabira rĩkũ. Wakora mũngiria maharĩ o ĩrĩa yao. No rĩu wakora rĩu ta ithuĩ rĩ. Kũrĩ PH1. 624. Ingĩkora gũkũ. 614. Iki itingĩkora gũkũ. Iria ikĩrĩ mbembe cia ihinda inene. Nda tũgetwo twa mĩeri 3. Paoni ya ndege. Ndekere mũrenda mbembe andũ a Ngai. Gũkũ nĩ marĩmaga. Rĩu tiga haha. No menya rĩu uma wana wa raini ĩrĩa ya thitima. Kuma hau gũcoka na kũu rĩ. Tĩri nĩ wacenjia. Kambĩria gũtuĩka ũrĩa mũirũ ũtarĩ na mũthanga mũno.
kå rä u nä kuo kå rä mä two andå gå kå ndireciragia ngiria mano irä me å guo ngima må no ngima nä mendete ngima rä u andå acio mena kå u nä ho tuma rä akorwo nä marenda kå rä ma rä tå rä gå kå watå hå theria å horo kaä kå rä ma må ndå ithä kä rä a ndä rabatara iura kä rä a arahanda rä nä å ke kä handwo ira nå ke kana atå me mbia no gå cagwo watå hå theria rä u nginya må ndå angä enda gwaka rä nä å kå rå gamä rä ra nginya må ndå ngä enda gwaka kä må nda-inä tondå rä u rä å tere ya må ndå rabda arä Nairobi kana arä Naikuru rä u å horo wa gå kaga agakora bundi anga kä nda nä hendaga må ndå å rä hakuhä tau niä ndateithagire kairä gakwa karä haha in fact mena må rwa nyina no nä o mekire transaction ya må ndå ndågakä hä kä mwe gä kä ra o we wä yandä kithio we gä korwo haha bandari-inä kä rä a poti rä u rä niä njätagwo kahå ra na må thuri wetagwo Baruthi nä wetagwo ng'ang'a ndanyita na haha twä na ndegwa kahå ra ndegwa nona rä u rä andå aya twä haha nona rä u maå ndå maitå nä mega nä guo gå thiaga tå thiä kå menyaga nä guo twä gå mä ithuä tå kuorataga mbura niä nani ndauga atärä harä kä ndå kä mwe nyikä te rä ndä te må no må ndå agä kwä ra tiga kå gera hau rä nona Laikipia nä kå ru må no å rege ithuä ndwarega ndå gå kä rä irie haha må ndå we coka agäkinya harä a rä rä må ndå rä må thamburu nä akå igä ra rå hiå ithuä tå kuorataga mbura umenya atiriri tuorota mbura wacoka ri tutingire haha we ungioka uhetuke no ndingioka hetuke tondu ndamba gwikiga harä gä thaka kä u nä thengio mwathani nä å ndå wa mbura tondå nä atå rehera ndegwa tondå mbura ä yo kå ringana kuorota mbura thengio mwathani nä å ndå wa kwehe mbura tondå kuma riåa rä tondå kuma riåa rä nona ndegwa tå ngä thirä ra mbere na raibu itå ndegwa gä å ka hetå kä te o tingä rä kå u tuma tuonane hau na gä tå mi reke tå tingä ciria tä rå cemania thä na må ndå raria no atä må gä kå yå ndona gå kå må rä aingä nona rä u ti haha nä gataå nä karä ha gwä two kana ngoni hau ona wathiä nduka nä ciagä umaga gå thiä ndeka ciana gå thiä kana ngoni tå rehaga 50 matatå kä baå na nduthi 50 matatå kä baå koguo nä kuga nä handå ona å ngä korwo wä ihå rä tie no wambate ta rä u nä iyo tå raä mathikona o haha rä haraihu au othe nä gä kå gä akä te nginya biacara agä korwo mena haha reke nguä re gå thiä å guo rä u nginya mpeketoni rä u wagä kinya mpeketoni gå tirä horo wa gä thweri ikare må no kaigua kä rä a må ndå raria gä thweri meroni gå kå rä handagwo na kinya mbia cigana tarä u gä tua kwendia ä mwe ä ngå nä mbia cigana no ithiaga na kilos no ritå ithiaga na å ritå tarä kiro må gå ragä rwo kä kiro nä gå kå ringana nä rä ta arä a marendia rä u rä rä gå tirä na meroni na hatana rä meka irrigation na haha mto Sabaki no ha må no ti må no tondå wa kä rä a ici ciätagwo hippopotamus rä nä mathumbåraga må no hau no meroni rä at the moment 35 per kilo cigä 35 per kilo na nä mbeca nyingä må no ithuä tå rä kaga mathabu ma 15 na 20 na bado rä mbere må no tondå kä mo nä gä kå ruta kiro nona gå kå niä nä nyonete ngä å ka tondå twarä na makamaä tå tå kä rå gama haha tå hetaga harä harä mathigaria twagå rire meroni ya kilo 15 na tå kä rwo nä kå rä ingä nene koguo na kå njä ra meroni ä mo nä gå kinyia 1,500 å ngä gå rä å kore na mbei njega å gå rä na 30 rä u na cingä 30 in fact å ngä ka å rä mi wega rä kiro 15 rä å rä mi wega wagä rie å rute gå kå between tani 15 na 25 tani 15 na 25 koguo we na kä ndå 1,000 icio nä kiro cigana tuge kiro 20 icio nä 2000 å wa ngai twehere Nairobi å coke å times by 20 rä u arä mi anga nä o mena mbia nona kwanja å ngä ona kamweke hihi wä twaire Kongowea kana haha Malindi kana kä rä a wakulima Nairobi haya nginya wakulima wakulima haro wakulima ni tauni no ni gå kå nyingä kä rä a rä
Ũngĩigua ndweka ũrĩa rĩ Nairobi ni fact kũrĩ mbei njega gũkĩra Kongoya. Nĩ ũkuona mbeca na maitho. Mbeca na maitho. Last year harĩ mũndũ ũrĩ haha ĩ. Harĩ mũthigari etagwo Kĩnyua. Gũkĩrĩ Nyaga. Arĩ station tiga station akarĩ haha getagwo Marereni. Akĩrĩma eka cigana? Eka 4. 4. Rĩrĩa oketigarĩte wiki 3 rĩ. Mbura ĩgĩtinia. Rĩu ũkahũa ũkarigwo nĩ mbere kana nĩ thutha gũcoka. Akĩrwo nĩ mũbaruthi ũrĩa harĩ acha wĩna mbia ĩ maũndũ nĩ merĩ. Ngũhe mbinu kana mbeca ici ciũre. Kĩmera mbinu ĩyo nĩ ĩrĩkũ? Akĩmwenda mũzee wa kijiji haha. Matangi ma county council rĩ. Wĩmini kĩrĩa ma county rĩ. Nĩ na uge nĩ nindũraga tondũ maĩ matiekĩrĩgire gũkinya. Mokire kĩndũ magĩcoka magĩtinũka. Tũkusanye matangi ta 5 kana 10. Ũgũre maĩ rori-inĩ. Fresh water. Rori ĩmwe nĩ 3,500. O handũ gekĩra lita. O gĩtina-inĩ. Ndwe mũgũnda ĩka 2 ndũkagũra na itina nyingĩ ũkagũra itina 2,000 peke yake. Ũhandĩte 2 kĩrĩa mbegũ 2. Kĩmwe nĩ gũka akĩmwe weka ũguo I promise mbeca nĩ ũkona. Nona rĩrĩa endirie. Athiĩ Nairobi rĩ. Agĩcoka haha rĩ. Acokire na kanta yake njerũ. Kũgũra Kanta. Atakombete. My goodness. Tondũ ũkĩonete 2 point something rĩ ndũrĩ mbere. Koguo na njĩra wewe wĩna indo. Kũrĩa na matĩra akuga. Ndũngĩtua cia Kĩnyua. Ndiĩ kĩremo kĩrĩa njwe ndikiugage gũkũ. Karĩa ndĩ kanini rĩ kaumĩte nyanya-inĩ kũrĩa Roitoktok. Ndĩ kũu nĩkĩo gĩkoragio piũ. No reke tuge we ndũyagĩtie. Yuge utarararira ndio thomithĩtie rĩ. Ũngĩthomithia ciana ikinye harĩa tugaga nĩ gacũmbĩrĩ ga gĩthomo rĩ. Nĩguo no ngĩcoka tuge no cia kawaida rĩ. Niĩ kĩndũ kĩanjokirie thutha kidogo nĩ crashes. Okay. Crashes cia ndokirie na ikĩbe kũrĩa twahutirio kiasi we. Okay. Wow. Twakena mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra gũtũgeithia. Ona gũgwĩta no gokari. Rĩu tigane nĩ kaũndũ kau gake happen twahota tigane mbura nĩ yakega nĩyo yatũma tuonane. Twakena mũno nĩ kwanyu nĩ kũhaca gũcererwo nĩnjarĩirwo Nyeri Central ande wa Murang'a mũthuri no wa Kiambu rĩu akĩona twĩge kũyũ-inĩ rĩu rĩu ngĩthiĩ kwa Othoni rĩ njokagĩra hau hanyu Murang'a ngathiĩ Kiambu karĩtie Gĩthũngũri Gĩthũngũri okay oro hau Gĩthũngũri Gĩthũngũri kĩa Wairega one bambata harĩa harĩ itinga rĩtagwo Kabati factory rĩ nĩ factory ũcio nĩ by inos nĩ neighbor itinga rĩu okay Kiambu nĩ thiagĩte ũguo bũrũri ũrĩ mwe mũndũ nĩendaga gwĩka ũrĩa Kiambu gũcana ũrĩa Kenya niĩ harĩa itaikarĩte rĩ ndiũĩ nĩ ha rĩu mũtumia akua gũkane na kũu Nairobi Nairobi no thuri ko nĩ marĩ they are so daring abatige rĩu ũinũkaga rĩ nĩinũka ta mweri ũmwe after mweri ũmwe rĩu reke ngwĩre harĩa rĩu auga ũguo tiga rĩu 204 rĩ ndautahĩra Dar es Salaam na ndana certain NGO tũgĩthiĩ kuo arĩa mathiĩ twathiĩ andũ 16 magĩthiĩ Uganda 16 magĩthiĩ South Africa nake magĩthiĩ Malaysia nake Singapore kũrĩa watho wa rũikare mĩaka 100 nĩrĩo gũcoka Kenya kwari na mbeca njega koguo mũtimia ndamũtigire mĩaka 100 tũtarĩ tuonana ona ciana ena mũirĩtu wakwa rĩ ha Malindi rĩ rũtaĩra ha Malindi rĩ tuonanie mweri 11 January what kuma 208 arĩ stand for niĩ twarire mũico 280 na rĩu tuonanie January 11 arĩgĩthikinya tondũ athire akĩrĩkia prima na akĩrĩkia secondary na agĩthiĩ college harĩa Nairobi rĩu rĩ niĩ rĩrĩa ndainũka rĩ nake ndarĩ mũciĩ ena Nairobi tũrakĩonana kũ rĩu ũramuonire mũgima arĩ mũgima mĩaka igana over I think 14 or 15 14 years 15 years Mage thuria ko tutiko serious no acha kai mũtwe nĩkĩ akwa tibe jo acha ria rĩ to mbeca we no mbeca nĩ ciroka mbere
Meja nikio kambe. Muthuri atareka muthuri atareka nyamore onde muthanda iguaga. Acha ndiramu support. Muthuri atareka horo muthuri gutwonde. Atiriri. Na no igwa ndego okire uko 1980. My friend tuzoekere ka ukothi. Koguo ndego ni muthuri wikagite tumiaka. Reke ngwire. Reke gutare. Ungienda kuhitanira mutimia nie ni ngete that experience. Mutimia kwa ari mwarimu. Ona ni nisha ndari mwarimu. Ndatiga nake akiingira. Ira thomithĩtie secondary. Aya. Nĩ rĩa kwa ina cukuru yetagwo Kenya Science kũu nĩkuo twarĩ. Okay. Rĩu ĩ. Nona agĩka science we. Rĩu rĩ tuma atĩrĩrĩ mbeca nĩ mbere. Ya family. Kigo ndanyua thigara. Nĩ ndatiga wĩra. No mere thigara eta Mũtimia athiĩ kĩ? Athiĩ college. Koguo nĩ ngũikara na ciana. Mĩaka igana? Miaka iri oka ni onia wira immediately na nĩ iramwĩkire connection nĩ ndĩ karata thomire nao na Nyuki Boys koragwo kwa I think nĩ mũndũ wa kana ũguo kuma harĩ minister na education ngĩmwĩkĩra connection no rĩu ndĩrĩ Kenya rĩ US rĩu raigua niĩ na ndika mũira nyone wĩra ithe ndikĩrĩ mo mũciĩ gwĩki kũmiria thigara harĩ mũtimia Nenda kũmenya ikũmi rathiĩ kũ rĩu gĩcoke mwĩtahe matano ngamerie kamwe ĩyo nĩ haro no immediately rĩrĩa ndonire kwa NGO rĩ agĩsubmit ĩni akĩmenya rĩu tondũ rĩrĩ mũrũthi ndigeti ikũmi rĩa thigara ndigetia merĩ ma kũnyua na nĩ ndĩramuongera harĩ irio ciake rĩu koguo mbere ya mũtimia ngerea na we ndũgĩcoka ũkĩra of course ndogĩtuĩka atĩ kĩrĩa Wala mutimia na Malindi ndio shilingi. Of course. Hali moyo koyo. Muti okay kabila ige. No moyo koyo mutimia ni mbeca. Mutumia hata kumuiga ni mbia. Ngego ile tiga kuiga. No na tauni. Rĩrĩa twari mwana rĩ tondu wana kumuiga wathira ha Mombasa rĩ. Mutimia kwĩraga kĩrĩa nĩ mbeca ciaku. Ti mwĩro wake nĩ mbeca. Nĩkĩrĩ nakĩo. Kĩa iranja. Rĩu koguo wara gũtuta atĩ mutimia ta rĩu harĩ mutimia ũrĩ haha. In fact mũthuri arokire gũkũ aramĩria kabiacara haha no nĩ arĩ mũgũnda hau. No mutimia mũthuri aruta wĩra Malindi. Mbere ĩyo mũthuri akoragwo na Ikuru mutimia arĩ Malindi. Anjĩra ni mũthuri ndĩramina nginya mĩeri 3 ndĩramwona. Akĩgũcaria ũracaria. Na rĩu mũndũ wĩ harĩa arauga atĩ matirĩgai na mũndũ atĩ ndĩinũkĩte thikũ igĩrĩ thikũ ithatũ. Atĩ ithatũ. Ũgatirwo gũkĩnegena. Wewe uga wona mwana waku 15 years. 15 years. Atikũhĩtania. Acha ndamũtigia rĩ stand 4. Na rĩu nĩ arĩkĩtie kwa. Nake mũtumia 4 years. Na rĩu ngũria tĩrĩ mũthuri gwĩtwo Ndegwa. Wetiragia atĩa? Tegwĩtiria. Haha nĩ maũndũ merĩ. No wĩtirie kana gĩcaria ũngĩ ĩni wotukũ mũru Pasakaruya no igual. Uraigua no mũndũ arĩ no kũrĩ kũndũ it depends kũrĩ ũrĩ Tanzania nĩ kũru mũno koguo twahire kũu twarĩ na guoya mũingĩ mũno in fact twarĩ out of 16 twarĩ Gĩkũyũ na Baruthi'S na Ikamba na mũthũngũ ũmwe mũtimia ũrĩa arĩ mũnene witũ Tanzania nĩ kũĩkaine na ũrogi otorĩa ona gũkũ ti kwega mũno nĩ koguo harĩ kĩndũ mendaga na Gĩthweri tego mũtimia akahingwo na labda ndoĩ akahingwo mũthuri ũrĩ gũkũ werũ nĩ hingĩte mũtimia arĩ o Nairobi na ĩkoragwo arĩ maita macio matatũ yani mbinu ĩrĩa matũmagĩra we no mwende rĩu niĩ ndikĩrĩ cuguri ciakwa na ũmenya kamũthenya nĩ karathire nĩgũcoka kũrĩa ũramũgeria mbinu zote no ndarakũigua ya rĩngĩ ĩyo nĩ namba ĩmwe na tikwĩte nĩ mwĩtanĩtie mũkaria haya ĩrĩa ĩngĩ nĩ no mwakinya rĩ gwakorwo ĩrĩa ĩngĩ ndarenda gũkuona nĩ agũtuma ũthũ no rĩu ya gatatũ nĩyo njũru atakubali lakini ukiingia hutoki na in fact iwe ĩrĩ gũkũ sana gũkũ Kilifi ndũkehutĩrĩria gũkũ ihutĩrĩria no we nĩ woritana nĩ mũico na harĩ rĩtwa matũmagĩra andũ matige waga rĩu nĩwamenya gwakinya hau yathiaga kĩrĩa
mwene agwetia mwene mutimia ni lazima utatoa Oka rehe mita nio kurehe na kiria ageka kirerera mwaneana rero kaigua kama uba iyo kwanja ere goko muno koguo mundu aikarie mucene gwake goko ni kwa gike ciendano na ri ndonete haha tauni mfangano nenge yari thika niticiguangi yathika gwikiria ngane ona ni yari ngathiti ni kare yathika ndo atndaiguite ona iri kuo goko kwanja nikire goko ni urerwo riu goko atikana mali yako goko hetoka ama utafuta mali ambayo haina mtu goko umagaragia na maitho guo arafu ari kindu ndaranire goko ni kuri atimia ingi muno singo atumia ingi singo kaigua ndari muthuri ni achokire kwao muthuri ni akuire ona hari ni ira twanagia atiriri niki kiratuma atimia ingi a guku athuri ao nikiria niyo mamuraga akandiki ito no uriguo ndona atia kama andu hari muthigiti ha mwene muci ucio ri ari watimia 8 na makite mugunda ai 12 matiri magocio ucio ni gwaka makite 12 turari ungi na ha kantu a Jesu turari no ungi na ha Saturday weri na mari hau na magitugeithia na mari gara wega mari horo wa 8 na maika family yo ni nene no ri warora ri ucio araturaga na muthuri hau kwanza ni kabira metagwo Obajuni kuri ohikanagia weri guthii kwa mutimia uikara kwa mutimia aya wagera ndugu na mutimia Mbajuni we ni waikara kwao na ni mirao no huo gani hega ndio mutimia no gwaka ni gwicia no kuga indo ciao ukuga indo ciao aya akwa ni mugunda ugie sake hindi ona tuma na mutimia ndahe bombo hari arahura mbembe habe muthuri wake arakuire February or March na no hikitie muthuri ni eto tiga ate auti oru auti oru no ngarigwo niki gituma atimia ingi mucio ucio ri atimia makiri ya thate matari athuri kaigua mari na muthuri akirigwo ni ngari muthuri agikua riu no amego kunigia na kundu akero gitune of course tuheri character ya atumia guku nigetha rumere ingi gikuyu ki Nairobi ri igikiharuruke na guku gituma akiuga atumia matironeka hari no mwaga guku ni ndigira mwiko ahike muguku atimia guku tigo gwirauga aitu nitutigaga riu tutigana mutimia kuma Nairobi guku ithako ni wira mwandamane oi toru wa mutiga tondu wira wao uhoro wa gitanda kiu nikio na mbeo na mwe hau ndo ona thuri no na tariu muthuri omutige mutimia thiko igire ai ukoro yuko sasa si ulienda ndio una kone ivansi wanyike gitanda giakwa nikaragira ni yakwa mukaigwa undu ucio uri kuo muno no mutimia uri haria mutimia ari mukuru niwe na mugunda ucio ucio eka 12 ko ni mucio uri haha uguo magurite eka imwe muthuri ni autaga wira kwa ministry ane atimia igana uri ungi niwe mukuru no uri atondu ari mukuru ni gatimia karia gatingithie thiku igiri rekacharithia mundu ai nana miaka taigana uguo ngimuhe miaka ri tondu atigane kuhika thutha niwe mukuru gukira uria ri ena miaka 58 ne chonjo koguo muiko ndagire gwika uria athie na gukwa machohire akaheo manga ni ukora ni uri ungire chokire ku Watu ndoci wake maki meku atimia no ndukamutige koguo no kuwira wa guku ni muhuthu pesa gitanda bas only that koguo ne gukwira ne gukuhurira thimu akwire rudi akundu no menye tawi ni mama yake reto no na riu tari ingi ne wafufi takorete urathamaki abida gwokiria na ni utuko riu mauta iro cio waguta gotuko uko gwa subuhi no nginyoke agikara tro ni maka tukambe na hawiria ine re ate thuko ira thuko ira harega thamaki ndaiguire gwati muno guku gwati muno agituma uhigie utumia ta ndio mpesi muno wa thamaki thamaki tu iria we starfish
Neta wa na Starfish. Karega kunyita ugathiĩ kũrekia. Kana no gakũ. Wati kega. Okay. Ko we ni wenda kuruta wira. Toko ni kia magikatonio makiria. Ni fire. Na miaka 58. We. Rĩu thĩna nĩ akorwo nĩ mũhinge. One. Nĩguo kĩo nĩ Oi mwathani. Tuiguĩre tha. No rĩu rĩ kũrĩa angĩ mekaga. Nĩ gũkora mũndũ rũme no ariwa na Mũthuri rĩ, kũrĩ mũthuri wĩraga mũtimia. Ya mũhinga. No rĩu mũru nĩ ũrĩa ũtakwĩra mũtimia. No kaba kwa kũmwĩra. Ũrakĩmwĩra nĩkĩ? Ona ndingĩmwĩra. Ona ndingĩmwĩra. Rĩu rĩ, ta mũthige rĩu rĩ, mĩaka wĩkarĩte kĩrĩa rĩ. Rĩu we no wethagira no amenya nĩ wathiĩ gũkora mũtumia waku. Of course. Kwanja rĩu tiga ũguo. Atĩ rĩu yakwa nĩ erĩ. No mwe kwanja nĩ ari mũnini. In fact. Na miaka 42 as we speak. Na miaka 42 as per now. Rĩu no ũtreme ndũkĩeherie miaka ta 15. Igo ndara ũkaia andũ. Abotire wa mbere kana wa. Ũcio ũramũtigĩte miaka 15 ũkamũtiga. Ũcio ndĩraikara kwa mai mother. Koguo ni ndatua gũthiĩ Rift Valley rĩ Laikipia rĩ ndĩragĩthiaga Naikuru. Kĩũria wa mbere na miaka igana. Wa mbere araitaire na 55. 55 wa kerĩ na 42. Na 42. Na ũngĩikaraga ũguo ndũkũiga gatatũ. Ũrĩa rĩera rĩa gũkũ rĩthimĩire. Twai na mũthuri ũngĩ na akenda. Akerĩ maroka hau magatũgeithia na magatũrugĩra me hamwe. Wa mũhingiri ũka gũkũ. Kũrĩ kũ ũcio wa kerĩ? Ĩhĩ. Amũgĩtio mbere. Mbere. Rĩu ũyũ ũngĩ wa mbere nĩ ũyũ. Tiga ũguo. Mbere maikara nyũmba ĩmwe Laikipia. Nyũmba moja. You know what I did? Lekini ndo fani muno. Nzuri mama. Tuko salama. Aya. Lewe. Nĩ bore thũkwĩra mũno ndaratura. Lewe. Mutimia ni kuri condition ndahete mutimia ngĩmũhikia ũcio wa mbere. Mũthenya ũrĩa ũgathiĩ more than 21 days. Woka the 22nd day nĩ wakora kuri mũndũ ũngĩ. Haya. Na tukiagiri na tukia ndona ũguo ruto aenda kwandĩkanĩra na andũ nĩguo twandĩkanĩra mutimia itamũhikĩtie koguo ũndicide kana wahika no condition ciakwa nĩ ici na erehecia ciaku rĩu nake ndekũrĩa ciake kwĩre ndũkaneke ũguo acha rĩu tukĩhĩtania na twathiĩ kũnyua kamũrati na handũ kũrĩ kĩpindi ndatwaraga ngũkũ Nairobi kwendia kũrutana kũu ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ nĩwĩganirie ngũkũ ndiganĩtie handĩ na ngũkũ ikũmire ha ti haraihu nĩ ta haha na harĩa booster-inĩ iria ngĩkora mũthuri nĩ arathĩnja nĩ hwainĩ nĩ arathĩnja na kũrĩ na kamũratina nĩtiguo kĩambĩrĩria kũnyua kamũratina ithuĩ tikũrĩo harĩa twaikaire gĩtĩ-inĩ niĩ ndeiguire thaikũ cio tukũ kana cio tukũ na ngũkũ imwe irĩ ngari igũrũ na ngari rĩu nĩ tuge ta Mareni nĩkuo taũni no ndĩ harĩa ndĩ nĩngũigua ĩkĩhũra honi ngĩcomoka mũtimia rĩ ndine atĩ aikirie ĩtoo rĩu mũndũ ũragire ngũkũ harĩa rĩ na ndanacoka rĩ koguo arĩ kwanja kĩnyua kĩ ũngĩ niĩ ũgĩ kũmũringaringĩra mũrango reka nĩ okĩrĩte mbere nake harĩ twacemanirie nake frame-inĩ ngĩmũria nĩ gwathiĩ kũ nĩ ndanoga no tukomwe harĩ kĩndũ kĩmwe ndamwĩrire nĩ kũinũka inũka thiũgũrĩre mũkũrũ ngĩmũnengera ngiri no ngĩmwĩra ũririkane ũcoke mbere ya wiki ithatũ ndacokire in fact okire thukũ yake nĩ watho na thikũ ndoni wanu yethira nakorwo tarĩ haha nginya tigiti mwaceme mũrango-inĩ nduka ya 22nd akoire mũtumia ũngĩ no geithie mũkũrũ nĩ ndetĩkirie akiora o mũthenya ũcio agĩthiĩ okire ya 22 okire ya 21 acha okire ya 22 ndio na thĩna ndũrĩ hau na ikora kĩũria ũyũ woka rĩ ararĩ kũ tayari okay twale tuko of course twale tuko rĩu ndoni gĩkinyĩtie ũhoro wa ndũgũ atĩ ohiki rĩu oguo akĩrĩ ngĩoka ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ũyũ rĩu ũngĩ no amba kũigua nginya agĩthiĩ nĩ ererwo katigiti ũndirikana warire wiki ithatũ mũndũ ndangĩkũhe thĩra atĩ hatarĩ na mũndũ ũngĩ wĩ incoming no ũhoro wa gũka ndokaga acha ũrĩa gũtiga mũbango ũrĩa wa provoke no rĩu kũringana na ũrĩa ũrĩa thimũ ũyũ athiĩ mirathi kũingĩ ngĩhũrĩrwo ũrĩa thimũ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ mũiruguo rĩ
Nitwahitanirie na ndiũ nĩkĩ exactly na ndĩramwĩire oka mweri 22 nĩ agũkora nyũmba na nĩguo gwathire na rĩu ũrĩa oragia nĩrĩ nĩguo ciragia kamwe imagine atĩrĩrĩ ũyũ nake handũ oke ya 20 rĩ kana ya 19 rĩ ya 20 kana 20 okire ya 22 no ndeciragia atĩ ũguo no kũhana ndakuona atĩrĩrĩ ndikana nĩ kũndicora akorwo ndeciragia no harĩa no kwĩrehe no rĩu mahĩtia nĩ harĩa tahotire gũtara thikũ agĩthiĩ akĩgĩra mayand ngĩmwĩra tata thikĩrĩria bahati nĩ gũthoma hanini gĩthũngũ nĩ wakinyĩte form 1 ngĩcomora iratathi twandĩka na mũtimia atahikĩte nĩ Mombatha kuguo hena document makĩrorana gĩcokio iratathi kĩrorĩo no kũndecide ĩitha mũikare kana gakiumanwo ikarire tata aminyĩte wiki ng'ima kũu rĩu marĩrĩ kũu na tata anga ũyũ mũkũrũ akĩenda kũgeria ũyũ nĩ atuĩte itua na rĩu ũyũ egũikara kũ ũyũ mũnini nyũmba ĩmwe nyũmba yakwa nĩ arumu ithano niĩ nĩ ndĩrandecide ũmũthĩ kana nĩngũkoma kũrĩa no ndũĩ gaka nĩ gacungwa rĩu ngwamba gũkoma na gũkũ in fact aracokire mũciĩ gwitũ rĩu kwa Mai Matha last year Mai Matha pass nĩyo ndĩramagũkanĩrie ũrĩa arauma na kũrĩa na nĩmetĩkĩrie na makĩiganĩra na makĩendana ũguo kana rĩu ndikwenda cinga upande lakini mwena ũmwe no ũyũ mũgeni ndarĩ na thĩna ndũretigĩra no wĩke atĩ ndũretigĩra no ũhenerio hau gatagatĩ ndigwĩciria nĩ mũciĩ ũciĩ kũringana na ũrĩa kiongozi arebehave na ndakwĩra arũme gũkũ ũrĩa arebehave ona ũrĩa ũngĩ no guo atiwĩte no igua tu gũkũ nĩ Wanyĩrĩ no nĩ athuri no igua aiga nĩ gwake no kiongozi aigo no he no harĩ kĩndũ kĩmwe twĩtagia mũno nĩwona rĩrĩa ũrauha mũirĩtu rĩrĩ mũtanahikania maheni reke mũtimia mũirĩtu ũcio akũmenye your true colors mũtimia akwa ũcio wa mbere nĩ mũkũrinũ no ndamwĩire ndia ndathire kwa mũthenya kwanja twathire kwa ũrĩa mbere tumĩte gũkũ Mombatha twĩrĩ winya nake ta 10 ũguo twarĩare hithuothe na ithe nĩ mũkũrinũ na nyina mũkũ ndaiguire ikindwe pepo no ndagĩka mũikia akĩruta kĩremba akĩruta nguo ndaigua ĩkĩra nguo ya kawaida na ngĩmwĩra gwitũ wathiĩ Friday Saturday Sunday nĩ ithe nderire nĩ wakorwo ũkĩnyuo mũratina na even today tũngĩthiĩ tondũ gwitũ twakĩte family ĩmwe ta mĩkigana no rĩu nĩ makĩria rĩu athuri mauma kanitha kanitha ka mũbĩa na kauma gwa thaa 3 cia kĩroko mangĩ mothe rĩ magagĩtana rĩu mahothanagia gacukari na kaũkĩ no ndũngĩencourage ciana ciaku ciĩke ũguo never ũkoya andĩ mwana ũnyua njohi nĩko hikia kĩrĩa erĩ ũcio nĩ wendi wa mũndũ tondũ no hoti wa mũndũ no ndigĩkũrigĩrĩria tondũ agĩkwo wa mbere rĩ ũhote kũmũteithia tondũ ta rĩu rĩ ti hota agĩkwo ndũrahota wa mbere rĩ wakerĩ ũrarehe wa gwĩka tondũ ta rĩu ndona ũyũ rĩ harĩa ndwarithĩtie ciana rĩ ningĩ wĩke family planning niĩ intoto nĩ wa ciana 6 ũyũ mũkũrũ 4 ũyũ ũngĩ 2 tocha mathabu nĩwe tocha na ĩto mĩaka thaa ici wĩ mĩaka igana 60 igorera 60 exactly reka ũrĩ o kijana igorera 60 ũrĩ o kijana ũrĩ kũrongererwo ũngĩkaĩndwo ĩko na reke ngwĩre harĩ kĩndũ kĩmwe hatirĩ kĩndũ kĩũru na kĩminaga kwanja andũ arũme Agĩkũyũ macohi na ithe ndũrĩgua nĩ ũkundaga ndakundaga ndĩna mĩaka na mwahanana mĩaka 9 we nĩ igana gũkunda rĩ ũkundaga nĩ ndabundithĩtio nĩ guka ya mũratina ona ni njohi guka nĩ watũmire niĩ nyue njohi arabu nake ngĩkora my father arĩ kawĩra niĩ kwanja ngĩthoma secondary twathiaga na my father kĩrabu ona andũ aingĩ moĩ niĩ ndĩ brother ya mũthe na nĩ wa kerĩ gwitũ no nĩ ndikaga one day twathire nĩgetha thiĩ form 5 rĩu tũthiĩ ndiakiuma Nyĩrĩ na twarwo rĩu na njũkĩ twambe tũkamenya cukuru ĩrĩ ha no mwĩra ũyũ metũrĩo Malindi metũrĩo Malindi rĩu nĩ mũthenya kĩya tũtinyuaga thonda haha tũkĩingĩra kĩndũ ta thaa 11 rĩu nĩ wamenya kwambĩrĩria gũtukanga brother ya mũthenya arĩ wa nakũu na nyũkĩ koguo nĩkuo twathiaga gũkora nĩ gũkĩra rĩu aikia amba matiũĩ kana ũrĩ mwana wake
wathoguo ĩni rĩu boya aya nĩ customer ngĩona kamũika ũgoka kambĩria kũnyitanyita mũthee rĩu haha no ndũ rĩu niĩ ndiranyua mũno rĩu tondũ ndiamenyete njohi ũguo mũno endaire mũthee koguo ngũrakwa baba mũkũrũ rĩu tondũ nĩndondire rĩu rĩ nake ongerera kwĩka atĩa nĩ agũka mwana waku no rĩu twenda kũrĩa rĩu icagi-inĩ rĩ irabu cia icagi-inĩ rĩ cia mĩgũnda-inĩ itirĩ maũndũ acio rĩu ahiki acio kĩrĩa rĩu tawa itũ kwanja harĩ mbaa tũmĩtaga nĩ ya bamĩrĩ tondũ angĩnyua ũguo no ndo hau no tigagĩra baba wanyu ndagĩkĩrwo mũcere ndũtigagĩra baba wanyu I don't think nĩ kwarĩ mũcere hiko hĩndĩ yanyu hĩndĩ yanyu gũtirĩ mũcere niĩ nĩngoreire mũcere mũcere ngorereire no hĩndĩ ya baba wanyu gũtirĩ mũcere no koguo inyuĩ muoka na mũcere kuma rĩu mũcere mũndũ wothe wa 1985 nĩ woka na mũcere nona kuma hau 85 ngwĩra history Otherwise Kenya ĩno rĩ mũcere wokĩrĩte bani mũndũ wothe mũcere ite bani mũkĩte kĩwĩra gũkũ rĩu tũtigĩũkire rĩu gũkũ gwĩka atĩ kĩwĩra kamũgũnda gaka nĩ ithuĩ tũrendia ho nĩ inyuĩ mũrendia tũrendia kamũgũnda gaka na rĩu rĩ njũria atĩrĩrĩ tondũ na kambuni ya andũ arĩ no kambuni mũrendia gĩ kambuni kana nĩ kambuni tũigua igĩtangathwo noguo okay tondũ I think nĩ ira kana nĩ ndĩronete ngari haha nĩ Saturday o ndamenire ndĩ hau ngĩrigwo ndĩramũthuri harĩa atĩrĩrĩ mũthuri wa ngĩrora tũkaga Saturday ngĩmwĩra harĩa harĩ mbathi ndwate ĩrĩ ya cukuru na ndĩrĩ bara ti gũgũka imwĩra no kũkĩ nĩ mũgũnda ũrĩa wakirirwo nĩ itinga harĩa ĩni twatũmire nginya barabara ona ndĩronete itinga rĩracokete rĩa kerĩ gũtema wega gĩgatema wega hau nĩgetha barabara icio cionekane arĩa nĩ maiguanie nao kũrĩ mbekoni ndonete na marauga ndaigua akiugaga nĩ mũha mbekoni imwe irĩ kwao rĩu no meru maũndũ ma savia rĩu ngĩmwĩra atĩrĩrĩ marorire savia rĩ nĩwe ugaga tondũ rĩrĩ we no kuo nĩ wũkĩrĩte gwĩkaga ũguo kũringana na tũrĩ kũrĩa matu atĩ andũ moigaga atĩ haha nĩho tũkĩragĩra one no matiamenya nĩ kwenda makĩragĩra rĩu tũrenda gwĩceria andũ gũkũ okay nĩgetha gĩkũyũ gĩkĩone bũrũri ũngĩ mũthuri tuma nake tũcukire nake ndege mwamenya anja no haha Kilifi anja twarĩkia na gũkũ tũmũcerere Kilifi ona kuo kwĩna mĩgũnda anja ona kũu gũkũrĩte mũno na njĩra nene mũno nĩ kũrĩ no kũrĩa rĩu karĩma-inĩ karĩa ũguo na kũu nĩkuo kũraigwo mananathi na kũu nĩ kũgũragwo mũno kwanja ũthiĩrĩire njĩra ĩno ya bypass rĩ no kuma ĩno yumĩte ĩnyitĩte Mombasa road rĩ nĩ njiguaga kambuni nyingĩ mũno na hau mũno na by the way mbei yanyu hana atĩa twakena na mbei tambo ndori ũguo tondũ harĩ mũndũ tũire ũragia cio nĩ tũgũcira tũrĩ haha horera ũguo meroni icio gaci haraihu no mũtĩ ũyũ nĩ ti mũtĩ ũrĩa mũraihu ũcio nĩguo gwakwa nĩ mũgũnda ũyũ ũngĩ yani mũtĩ ũrĩa gwakwa kũrĩ gũkũ mũtĩ ũrĩa ta haha mũtĩ ũrĩ kũrĩ ĩtagwo atĩa mũbũyũ atĩ mũbũyũ acha ĩtagwo kĩenyeji tũmĩtaga mĩcindano kana kuo rĩrĩ Carolina Carolina kana Cashorina something like that nĩ ũrĩtwo rĩngĩ paini no ĩyo nĩ paini ũrĩa mũraihu ũgũthiaga nakũ ndakinya haha nĩ ũgũikara mũno na ndĩrĩikara tondũ cigana akĩrio betri ya thimũ ndĩroya ndagĩka ta cigana ũguo ndagĩka ona thate itingĩthira ndagĩka thate itingĩthira kĩa rĩu rĩ atĩrĩrĩ thindo mboka irigũ twenda twaranĩrie kidogo rĩ ndũgeke wega wona wathiĩ rĩ ũgaikare ndĩraikara tondũ rĩrĩ no in case rĩ andĩka hau namba yaku ngetha rĩ no twenda tũcire tũmaũndũ tũigana ũna nĩ ũndũ wa andũ arĩa maroka nginya gũkũ nĩgetha mũndũ ũngĩbatara kũrĩmĩrwo rĩ na mũndũ ũngĩbatara maũndũ macio mangĩ mothe rĩ wĩna namba akĩrĩ wega ĩni kũhũrĩra nĩgetha tũke tũrĩkie watwarĩkia rĩ nakupigia ukuje tuongee kidogo na watu waka mũno tafuta ĩno takuhereta yo ekĩra 07 ekĩra 011 ĩkĩra 011 ni rĩu atũhe no rĩu maiki tũgũcoka Baruthi nĩ ngũheaga Wala ũcio ndikwenda kwamba gwĩkĩra mũkonde tondũ wa nyambura mĩtambo-inĩ
Igiwa gikira oro cia mukonde. Ithuo tucira na muthuri wa njira ni challenges iriku ageragire neni. Nginya tucoka tucire. Hai katukurekereria ndegwa. Thutha wa ndagika cigana ona ni ukugorerio gathimu nginya tukurio kinyite ha. Ngetha iko ni ukwikite wa gatuthi ugatwarangia kidogo. Taba turikanie na andu aya. Na tukona ngofia yaku. Eni. Thank you so much. Thank you muno Mr. Ndegwa. Asante. Asante. Okay. Yes. No akigua muthuri ti ndegwa. Muthuri ti ndegwa ri. Muthuri mukeni we. Muthuri mukeni. Na kirira. Na reke ngwire ni athuri aria matigarite thiini wa generation iyo ya hindi iyo ya 1980 aria marikirie githomo na hau uguo ni umwe athuri aria mahotete gutigara ni umwe athuri aria ndaigua mageretie thiini wa Gikuyu kuga ati ndakora thikũ 21 no kai muthuri ndamurora na ndakurora ri nona masharti murakuaniriria no no reke kware kware muhana-ine muthuri no ekiria muthuri ri tondu masharti maria njigua wina mo ate ugaga kiambu ate mundu athie ndacokaga atiriri mutumia ngite umagara tena gitumi urakigua tinie no anyiri mutumia ngite athie tena gitumire wakithie kumucaria wake ndathie riu no iguo acemani nake murango-ini ona muri kebia amugire akimura kebia no rikere kuguria maito kiria matikoro serious no guria maito makagocererwo tuko umwe ugakora bangite indo Surely. Arikari ane mali abataire kigerario ta kiu arikari 14 riu ari suspension ya wiki tha ro ndari gote kamutumi onake kahana ate angite nginya thikũ tũ tu akinye nigo mandĩkanĩire matahikanĩtie unfortunate yani mutahikanĩtie mũrandĩkanĩra ũngĩrathiĩ thikũ 21 mũthuri ũcio tigana nake mbere tigana nginya Sara emu nĩaremirwo nĩ gũkoma ai gacũrĩ kaĩ kũmũra mũthuri ũcio rĩ ndũngĩona toro atĩ no imagine ũkamiss ndangĩhota gũkahĩtũka no nginya angĩagathikĩrĩria atanakoma rĩu rĩ tukire ha bara-inĩ twi highway-inĩ na njĩra nguhĩ na highway-inĩ no ngari horo wa highway nĩ maraigua ngari igĩkĩra harĩa tũgũikarĩte na twĩ mũgũnda-inĩ ũhandĩtwo mbembe kũu ruothe nĩ rware rwa mbembe nĩ twerwo kwĩna ingĩ ciĩna gũkũ kĩanda nĩ twerwo kwĩna meroni ciĩ mwena ũrĩa na tũraria ũhoro wa barabara-inĩ barabara ĩno nĩ highway ĩna matatũ ciao ndagĩka no igua matatũ iria ikuaga ikĩndropaga haya ĩna long distance vehicles ĩna nduthi na kũndũ kwĩna mĩciĩ mĩingĩ mũno makĩria ũngĩroraga video kau gwĩkĩrĩte hau mbere nĩ ũkuona mĩciĩ mĩingĩ mũno na kũndũ gũkũ nĩ ũndũ wa kĩheo kĩu ndĩrahotanire nĩ nyuma heane kĩheo nĩ kĩheo kĩrĩa ngũmahe ithuĩ tũretagia nuthu ya 300,000 wĩta deposit rĩu ndĩrenda ndĩmahe discount mũndũ arute ciringi 50,000 deposit ũtigũgwetia 150 very good ruta deposit ya 50 icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 3 rĩu ngwĩciria mũndũ nĩ ekuona tũmũrorete wega within 3 months broti ici nĩ cia 50 by 100 irarĩ broti 68 thaa ici tigarĩte broti 40 kĩndũ koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ within 3 weeks haha hatigũkorwo kĩndũ na tũrendia ciringi 300,000 peke yake broti ici ciĩna title deed na thogora ũcio wa 300,000 nĩ inclusive of title deed kamũgũnda gaka gakomeire highway nĩ tondũ woima highway ũraingĩra mũgũnda witũ no ũrĩa mũndũ umaga bara-inĩ ũraingĩra mũgũnda witũ nĩ mwĩkĩre bacon maũndũ mothe nĩ mega ndegwa nĩ agũcorera area ĩno nĩ agũcorera graph ya area ĩno ũrĩa ĩhana na nĩ wakĩigua Gĩkũyũ nĩ kĩingĩ area ĩno na tũgĩkũyũ nĩ kĩendete kũhoyana rĩ ona ũngĩũka wake haha rĩ rĩu wakĩmenyana na ndegwa gũkwĩra thiĩ ũhoe kwa nyina wang'ania kanyamũ ĩni na ndegwa nginya nĩ egũgũtara na nĩ wakĩigua nginya meroni nĩ egũkũhandĩra na nĩ wakĩigua nginya Mr. Ndegwa tũindo twaku nĩ egũkũrorera na gũgũticana nĩ gũikara na nĩ akwĩra woka gũkũ ũrĩ especially ya Rumeri ndũkende mũno kweherera nyina wa ciko waku ĩ kana nyina wa maithai mũno ĩkĩrĩra tu gũikara nake acio angĩ ndũngĩmenya kana no ũguamĩre no gwati nĩ rĩrĩ ũngĩhĩtia rĩu ũrute kuma gũkũ ona kũmũtiga mathaa 3 nĩ thĩna ngwĩciria athuri gũkũ nĩ marĩ thĩna makĩona thĩna rĩu koguo rĩ ndenda mũndũ ũrenda matirona atĩ na kũrĩa kwĩna mbembe matirona ici mbembe ndio hizi ndio hizi ici mbembe gũkũ nĩkuo rĩu mbembe-inĩ huku ndio mbembe-inĩ twĩ mbembe-inĩ mũthuri wa hau wĩtagwo tawa wa mbembe na Nairobi nĩ wa mbembe rĩu koguo rĩ
The place is very fertile. Kuno ni fertile muno. Ndika ni umonirie mugunda hari uri nigetha mone nyeki no ri hana. Ni kundu green, very green. Yes. Gira ni kundu kundu very green. Na nakiugo kihanditwo mbembe koguo ngenda uka kuhanda mbembe kuhanda meloni no wike guo na kire kira tuma avoid mwana ucio ri ungithia against right ri utheri ni ukuona challenge ku uhana nduma riu ri na ku atu ni mona mbembe ri kariu maturore na guku riu guku ni ukuhota gutuona wega ni undu wa utheri irona hana turonekana wega Endi. Light consume. Hapo tuko sawa. Exactly. Tuko sawa. Yes. Good. Ndio. Eure. Toiga discount ire ndiraheana muthenya wa umuthi. Yes. Ni mundu wothe urenda kuigithia guku. Na fiu ena wendi wa kugura Baruthi'S cito turuti nyingi. Yes. Muthenya wa umuthi turetagia thogora nuthu. I mean turetagia deposit ya 150 kana nuthu. Riu ndaheana discount ndu wa award ino ndirahotanire. Oiga atirita njira ya kumucokeria ngatho. Yes. Igirira deposit ya 50 icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 3. Oiga tigega. Oigirira deposit ya 50 icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 3. Kamunda gaka gakomeire bara. No imagine we haha ũrĩ bara. We haha ũrĩ bara to nĩrona ngari iria irahetũka harĩa na mũgũnda ũcio ũkinyĩte haha kĩenda. Kĩrũgamia haha. Koguo ri mũgũnda wothe ũkomeire bara ũguo ikorwo fiu ni ukwendaga tĩri uka inbox thaa ici tukunengera kanyamũ kega nĩ njũĩ wanagũra Malindi nĩ njũĩ wanaigithia gũkũ no ndũrĩ wacemania na kanyamũ ta gaka gakomeire bara ndũrĩ wacemania na kanyamũ ta gaka gakomeire bara ndĩrenda ngũhe namba cia thimũ thaa ici na ndagwĩkĩrĩra hau 0798 008 008 0798 008 kana 0729 870 822 uka inbox thaa ici tũgũikĩria mabu wone ũrĩa cagũrĩtwo na haria hatigarite wepikire uhoro ucio korwo uri muthiru kana atia yes ini na thank you muno mundu gwitwo Phyllis ndawikiria mafu riu ina mafu updated haya jikire nigetha jikire mundu gwitwo Phyllis mundu ngirenda mafu no igetha ici nigetha tumuikirie thaa ici mundu rauga ate mafu yo hana ya kure gitare obebe inu gitare kuhanda guo gitare kuhanda guo amwagiti hende yake etoka. Yes. Hamjambo. Hata sisi hatujambo. Asante. Sio tu amwagwa guku. Hiyo. Niko jikire mafu nigetha jikire mundu gwitwo Phyllis. Thank you so much Phyllis. Na mundu wothe wetitie mafu na agaselect arenda namba cigana ona na ndaigereire deposit mundu ucio ari ugwati-ini tondu tutingia kuheana kia kiu toigire wona wetia mafu na wacagura kia igirira tu deposit iyo ni ya kihinga and then the rest you pay kwa ihinda rĩa mĩeri 3 na ungihota kuriha tene ni wega muno makiria niguo tukuhota kurikia title processing oro na ihenya kundu guku ni kundu fertile ni barabara-ini kwina thitima no wacio nicio irikirire haria kindu kiria giothe ni wega kunjira squeeze hetũkana hakire cia gotea Marereni primary school. Marereni secondary school. Arena secondary ingi. The Thesa secondary school. Hena thibitari. We hale Marereni. Yes. Okay, good. Rĩu mũgũnda no wa size ya 50 by 100 na irarĩ buroti 68 peke yake. Itigarĩte buroti 40 kindu. Ihenya rĩaku nĩ rĩgũgũteithia kuhota kwĩonera kanyamũ kega haha gakomeire bara ndagĩka 30 kuma Malindi na wakĩigua itũra rĩrĩ Gĩkũyũ rĩ nĩ kĩingĩ. Yes. Rĩu koguo rĩ aba cia thimu onda gwikirira haha we urenda mafu uka inbox thaa ici ni ndo amarorera aya ni urarorera mafu Kenya bedo mire Phyllis map haya namba yake hura ni 0729 870822 0729 870822 kana 0798008008 ni namba yakwa mafu dakia anajikiria mafu ngame good haya sawa ajikiria na be okay sawa ni hata dakika tijoku by the way kiti dakia haya good
Ndeci itigarite buroti nini muno makiria. Muno. Buroti iria itigarite ni buroti nini muno. Ndika no mahote kuona mafu. Ndika ne mekota kuona mafu. Mona ne kurikirira kurarikirira. Ndiko no hote kuonekera haha. No buroti iria itigarite ni buroti nini muno makiria. Na koguo wewe interested na handu haha tukiuga turekererie. Na riu kwanja mena ndegwa. Ama ndegwa ni angenitwo riu mundu renda kurima. Andu amauga marenda kurima ri. Riu ngwiciria no mahote gwika guo. Na ndu wa ndegwa hindi ya kiria ti tutikakiria ndegwa. By the way, ona no tukamukaribisha hindi yo. Ndegwa. Tukamukari na ndaigua kuringana na ndaigua tena customer. Ndangiaga customer to no igwao. O mena guku kianda, ithuĩ nĩithuĩ tũtongoretie haha barabara-inĩ. O magacoka na kianda. Rĩu koguo ri Masemera Mugambi, I will text you. Thengiũ mũno makĩria Masemera Mugambi. Mũndũ ũngĩ ũrenda mabu nĩ ũige thaa ici nĩgetha tũmũikĩrie na ũhoro ũcio ũkorwo ũgĩthirĩrĩkĩra ũguo. Na ngwĩciria nĩ mona highway. Twĩ highway-inĩ, mũgũnda witũ ũhutĩtie highway. Na ũndũ ũrĩa bana na ũrĩa ũrangenia rĩ, na he madam ũngĩ wĩ gũkũ Malindi ũrenda. Madam ũcio rĩ, nĩ ndariganĩrwo nĩ kũmwe nĩ angĩokire Saturday. Ndeciagire kuonekana mũthenya wa Monday na nĩnjũĩ nĩ aratwĩrorera. Ndika nĩ kũrika madam wetagwo Margaret twĩ studio. Margaret nderia mũndũ nderia ngore inbox hĩndĩ mwega studio. Hĩndĩ tũrateithia tũracokagĩria Lilia nĩ ngatho rĩ. Madam nderire okay inbox. Margaret gũka. Aca. Ũrĩga no ende gũka Margaret wa Lindi. Margaret no gũkũ Malindi. Rĩu kwanja we arenda kwĩrehe. Rĩu ũrĩ korwo tiga ũmũthie wĩra. Koguo korwo nĩ ndĩroya ngĩokire Saturday no rĩu no ahote kwĩrehe at his own time. On time rĩu kĩrĩa tũgwĩka rĩ tũrĩmanyitithanagia na ndegwa. Ũgũkorwo gũkũ Malindi nĩ ũkwenda gũka kuona rĩ ũkũnyitithania na ndegwa na oke na kuoni. Ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Ĩni. Sure. Hau akĩrehega. Haya mũndũ ũngĩ ũrenda mabu no ũige. Tutanehera live. Mũndũ ũngĩ ũrenda mabu no ũige tutanehera live. Twĩ Malindi. Ati haha ũrũgamĩte nĩ ndĩrona mbembe hau thutha nĩkĩ kĩhana majani. Kana arari horo wa nyamũ ici. Ici nĩ cia kĩrĩa. Nĩ ria. Nĩ ria. No kuma ria-inĩ hena waru. Umenye haha hena waru. Hena waru. Wakĩra harĩa hena waru no rĩrĩ nĩ ria. Nĩ ria. Ndũĩ no kũraura. Na no menyereke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩega ta ũguo twaurĩrwo. Ithuĩ rĩu nĩ tũraurĩrwo. Nĩgetha mũndũ amenye atĩrĩ mbembe ta ici irarura nĩ mbura. Mũndũ ageciria atĩ gũtiraura. He gatu kangĩ gũtũthĩnia haha. No reke twĩhoke Ngai. Tia mabu tanaurĩrwo. Tia mabu tũtanaurĩrwo. 0798 008 Kana tuige harehe mũtĩ. Ithuĩ tũikare mbura-inĩ. Mbura we serious? Wako erenda kũrehe ndegwa ũngĩ. Ndũmĩrore. Mbura ĩrĩa ĩrora harĩ. Wako erenda kũrehe ndegwa ũngĩ. Haya he mũndũ ũngĩ wetia mabu haha. Okay. Retwo na itwana nĩ huyu Sera. Rora Sera tũkĩmonagia rĩrĩ. Haya Sera. Tũkĩmonagia kĩrĩa. Ke tuikĩrie mũndũ gwĩtwo Sera mabu. Wona mbembe. Na reke ngwĩre. Let me tell you. Ndegwa nĩ Ngai wa mũtũma. Tũrĩu nĩ mamenya nĩkĩ maragũra. By the way. Yes. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta ũguo ndegweka. Mbura no serious. Ani vio mbura no serious ma. Serious. Okay. Mbura, are you serious? Tuweke ate. Kate rĩrĩ. Comara haha. Ndũkae kwendi. Amara hau. Kwa study. Sawa. Oyo kĩaragia. Usijali. Mũndũ wenda mabu no ige. Tũtanaurĩrwo rĩngĩ. Tukiona kana mbura no serious. He maroria nĩ kuraga. Atĩrĩ. Gũtiuraga. Gũtiuraga by the way. Eno tũingatirio. By the way gũtiuraga andũ angĩ. No ndare. Ya. Aya Margaret rauga mabu ĩyo nĩ ũke mabu ĩyo kuoneka. Aya good. Tugera na nĩtũngĩa tiga nĩ mbura no tũngĩathi meloni. Arehe meloni. Tũngĩenda kwa meloni. Ũrona atĩa? Ure. Onu wa mwandĩki ũraona. Rĩu thĩna nĩ urĩre na harĩa ĩkĩre na ndũĩ hakuhĩ ngari-inĩ handũ ũngĩingĩra. Hau kũndũ gũkũ nĩwona kũhana green. Mwonera. You can see for yourself. Yes. Na nĩ mona mbembe. Rĩu he mũndũ ũngĩũria Baruthi kũu gũkũraga kĩ? Nĩ gũkũraga matarĩrio ndeto icio ciothe. Na ngwĩciria rĩu mũndũ nĩ anyita. Haya, ĩno nĩyo highway.
Ndio hii highway hapa. Muona gari kihetoka. Ona gari. Umurikete nako. Ndari gwatiriri. Kadiro yana gukuturi. Metara gituona. No to kinya haria. Ukiona gari ige. Ndia kwenda no bara busy. Hii ni barabara iliyo busy. Yes. Katuma tore highway ine nigetha mundu etekia atiriri. Kabura tukametera highway ine. Gatuga tara bura highway ine. Makane yakia. Bura no kire kana ira to enjoy. No turaigua wega twana ni guigua rugari. Tamakane yathi. Tamaka. Haya, mundu urenda mafu okay inbox itha ici. Ore tugeka ri. Haya, na tutie turamonia bacon. Wacha tuwatafutie bacon. By the way. Tumethere bacon. Wacha tuwatafutie bacon. Wapi huyu mwana bacon? Haya. Niramuona. Amurole bacon. Bacon. Hiyo gathia ngegusagio. Ngere nani Haya. Bacon. Uko wapi? Motelati kita bacon. Rogo bacon. Ramenya niciramere ni mahuti. Todo si hora ta mufira. Hey. Haya, tuthiete na highway. Gucarageria bacon. Good, no. Wana tu highway ne. Na gaka tiga bara ni highway. This is a highway. Yes. Atokinyire bara. Almost. Uko mbalani. Aya, imerairwo ne nyaki na ndugitua. Ndio hiyo bacon. Hiyo bacon ni. This is plot number 36. Yes. Na para. Road 36. Na naona tu road. Umeona? Yes. Hena long distance cars. Hena ithero ukira majirani kuria. Uguo na nyume ci haria. Niraikara thitima. Naona thitima. Thitima ni cio ici. Majirani na uri. Kiwaya. Aya haha uguo. Yes. Ni naona haria tu mahakire na majirani acio mahandite hau. Na magiaka hau. Yes. Amagithio ni tha cia Ngai. Mena Nighthood Gaming. Nighthood Gaming, how are you? Makugeithia muno. Ndageitheka muno. Yes. Riu koguo ri uhoro ni iganya mu riri. Tika tuige highway ni. Ni. Tumahe uhoro kiri. Tuthi highway ni karigani. Twenda kwa highway. Oni koni. Matigacie ni gabara. Ni. It is not a road. Yes. Anona thitima na ena booster cia haria cia Safaricom haria kianda igire. Good. Seta haha. Withe matiakiona ni highway. Good. Tigacira. Ani. Very good. Ni na koka. Na guku. Uguo. Hiyo sasa. Yes. Bas. Ucio ukana guku riu. Mutiratuonia kiria. Moroigo highway. Kaiha. Highway. Ino highway andu Ngai. No. This is the highway. Yes. Yes. Ana marona hatu guceteta gari gaitu koguo tumu hakuhe na highway. Yes. Aria. Riu kai murario niyo highway. Booster ci haria kenda. Marona tu booster tu tu haria kenda. Ana maguciri nigetha mamenye guku kwina andu marikira. Safaricom ndengekira booster ta iria kwa gutire customer. Iria. Icio. Yes. Kia ngumira kidogo. Bas, nicio icio. Ndaruta moto hau ndarutira moto hau. Ndu hau. Hau. Bas. Ule. Koguo mundu enda kugura. Tai no ndugo wa kwigwatia. Mugunda witu naguo uyu. Ndio hi. Ucio mugunda. Ucio. Wi highway-ini. Koguo tutumire turatumira mafutu haha. Coke tumirie. Haya.
Haya mundu gwitwo Sera ndagwikiria mafu koguo ni ukumengetia Sera Mwasi na wona wa mengetia ndiretwo Sera u Mwasi ari okuo uriko Mwasi Sera Mwasi ti Sera Mwasi Mwasi ndi namba yake haya mundu enda mafu no ige tumwikirie thaa ici na gutire kindu kia ta kugura kanyamu ge bara ta mahe advantage ya kugura kanyamu ge bara undu wa mbere we ni ukoragwo na uge munene wa ya maendeleo marĩa mekũkorwo makĩgera handũ hau. That is it. Number 2, we ni nginya nĩ wĩtagwo nĩ kamĩtĩ nginya nĩ ũheo nĩ ũrakora baba wanyu ũrĩa nĩ warĩha thukuru mũno nĩ watuagwo board of kĩrĩa board of governors. Yes, board of BOG na PTA PTA ya primary PTA ĩtagwo PTA Parent Teachers Association yes nĩ ĩtagwo PTA nĩ thoguo kũrutha gũkorwo na kanyamu Ndio menye ona menye na mũgũnda ha barabara-inĩ ukena uge munene wa wĩtagwo nginya nĩ kĩrĩa nĩ nyumba 10 yes moka kwakĩrĩra handũ haha kũringana ũguo rana rwitũra rĩ ithe wang'ani haha ũrona atĩa ona tiga ũguo ona andũ makĩheana reference ya gwaku mũraiga nyina wake ng'ori ũrĩa wa harĩa bara-inĩ ũrakĩthe mũciĩ ihiga to nginya mũciĩ waku nĩ ũhotaga kuonekana wega koguo nĩ mahotaga gũtarĩria na mũciĩ waku ũrĩa ũhana rĩu koguo wĩ haha bara-inĩ wĩ mbere mũno imagine nĩ stage ũmenye andũ marĩcukagĩra haku cukĩra iha ũrĩa na njĩra ĩngĩ woi moko ya ngari gũkũ matatũ nĩ irũgamaga we nyũmba ũkamĩhuhĩra kĩhũni ona tau tũngĩkĩrũgamia matatũ haha tũcoke tũmĩire tũkwenda gũkũgeithia na wona nĩ kũrũgama rĩu koguo rĩ nĩ barabara-inĩ nĩ handũ hega ha kũ-invest nĩ ndagĩka 30 kuma Malindi nĩ ndagĩka cigana kuma iria-inĩ iria-inĩ rĩrĩ around tũkĩokĩra rĩrĩ by the way koguo kuma ha gũthiĩ harĩa tũciĩtire ndagĩka cigana na me gũkũ tũkũja ndĩracoka kũmenya kũiganda ona tuga 4 6 kwĩ ciĩtagwo furaha cia cumbĩ cia cumbĩ alright gwĩkĩ gĩtagwo furaha nĩ gĩa community na by the way magĩũka site visit rĩ nĩtũkamonia iganda cia cumbĩ na tũmuonie kũrĩa cumbĩ ũthondekagĩrwo na ndĩramakire mũno atĩ nĩ maĩ mahingagĩrĩrio maĩ mahingagĩrĩrio na kĩganda gĩkĩ ũraigire Kenson gĩtirĩ kũndũ guothe gĩtirĩ kũndũ guothe Eastern Central Africa andũ maiyagĩra cumbĩ gũkũ number 2 thĩinĩ wa ũhoro reke ndĩgĩkwĩre no nĩ ihinda rĩrĩ reke ndĩgĩkwĩre cumbĩ ũkoragwo nĩ ũranjũria gĩtĩkana cumbĩ nĩ kũhandwo handagwo yes very true cumbĩ nĩ kũhandwo handagwo ona ũigua maĩ marĩa magĩtagwo harĩa rĩ no noguo kũura ũmenye maratara hathara maratara hathara tondũ mbura ĩno tondũ maĩ ma nĩ fresh wona maringa harĩa cumbĩ ũcio no gũtuĩka ũtuĩkaga no ũtuĩke kĩhiga rĩ makatĩ ndũgĩkaga atĩ ndũgĩthũka o weke higa ndũgĩthũka no ona ciana ciĩ mathukuru ciana nĩcio ima by the way ndĩmonie nĩgetha mũndũ ndakoige cukuru icio mũraiga ciĩkũ wendete kũgemia tũmonie ciana cia cukuru ici ciana cia cukuru haha mũraciona naciona icio nĩ ciana cia cukuru kamera itũ no harĩa ĩtarĩ clear mũno no icio nĩ ciana cia cukuru jambo utirathiĩ ya kũrũgama warũgamia mũndũ ikwĩrĩtwo kũrũgamia ekuonete customer tũmorikana kumena njeki alafu kanda cia gũkũ no itwaraga nduthi itarĩ na slippers kana kĩndũ kana kĩrĩa magũrũ matheri nĩrũcirumakĩrĩ gũkurutũka nĩrwakomea gũkurutũka ndĩroma nĩ gũkire rĩu hĩndĩ ĩyo tũgathiĩ ha meroni tũgathiĩ ha meroni na nĩ wona nduthi nĩ nyingĩ nduthi itikoragwo kũndũ gũtarĩ andũ nduthi cikaraga kũndũ tondũ kwĩna andũ shopping center ya Marereni ndĩrĩ haraihu kuma harĩa tũrĩ na ĩyo ĩngĩtwarwo ĩretwo atĩ na gatua ng'ondu kana tiria Gĩkũyũ by the way nĩrĩa kĩ gũkũ Masi mira mugambi tondũ gũtũrũmagĩra twerwo hetagwo atĩa masi mase ũke inbox nĩkwĩte nĩenda mabu mase ũke inbox nĩgetha tũgũikĩrie mabu na nĩgetha onawe wĩyoere kanyamũ haha bara-inĩ tũiga nĩ 300 na nĩ ũndũ wa awadi ĩrĩa ndĩrahotanire ndoiga nĩ ngũheana discount ĩrĩa ndĩraheana handũ ha kũigĩrĩra deposit ya 150 rĩu tũgwĩtĩkĩria kũigĩrĩra deposit nginya ya 50 tondũ tũtikwenda gũkũhingĩrĩria kĩndũ gĩ barabara-inĩ haha nĩ handũ ũngĩoya nginya tũburoti twĩrĩ actually if you want to be safe hĩndĩ ciothe ũkaigua mũgũnda ũhutĩtie rami ũkĩendio rĩ oya tũigana oya tũigana oigana kũigana na tondũ highway
highway na tifara nomo ya tugete mundu cio hutetie bara mundu uyu hutetie highway na koguo ri aragura kindu ki highway tia kuya kaburoti kamwe to turi kugituika ati ha ne hambia gwakwa shopping center na kiri no wigwo tureto wina keya kamwe ungiagurire kuota hinde cio maga 300 thogora wa highway kana wa kindu gibara ni cenjege na ihenya muno yes Etude gaming ni mukirie ma Etude gaming kede mo nyue ngima yes no ndegwa ni agenia muno ndegwa ri jeni mo hakidi na oru ndegwa ri ndegwa na ni mareke ngwire angari mwanga marito mara tutuagwo ri angari me ni kiria anga mona kuda gathuragia alafu no amenya tayuta ke ugude tucio ciothe aria ri ndagiru na mutumia wake turuwe rorathie ku yes arorathie ku he miako kinyokaga pressure ikoguo twi highway-ine na wega ciana ni ciambia gukuhiriria ciana cia cukuru ri ni ciambia gukuhiriria na neke ciuka tucio ni thukuru uriku uyu wacha waje tuwaulize shule gani ciana cio cigethanagia ana ngoja tu 30 minutes gai anagoja 30 minutes ya nini kana taira ndegwa ndio ndegwa gei adia taira ndeka thata cia ndegwa ri ndegwa toriganirwo ka tumana ma by the way nituguite mai pale kuna maji kijana habari yako utasaidia kiguo kwa salama simama tafadhali wasomea shule gani Garohare atu wasomea shule gani jambo huko noge hapa mgaidi ujambo shikamo na niko marhaba huko ni marhaba njoo karibia shule iko wapi hapa aitwaje Kaziuni na kuna secondary ama ni primary peke yake okay na menya tutikumegwetete Kaziuni hiyo ni iki okay na hapa hii yenye iko hapa inaitwa vipi inaitwaje hapo kuna nyingine shikamoo marhaba vipi waitwaje Oscar wewe mwana kadanda wewe naona venye unaenda kupiga chupa wewe wamjua Oscar Sudi amfahamu okay sasa wewe kwenda lunch alafu mrudi shule unaenda lunch alafu rudi kwani ampiki shule ambebi chakula sasa si ukienda utakatalia nyumbani huko anataka ikiwa moto tokeni tokeni kwa barabara wewe tokeni kwa barabara era to tawakal shikamo sasa naulizaje hiyo mboga ndio mnaenda kupika lunch alafu mkula alafu mrudi shule yani mathi na mboga erugwo marie macoka cukuru ngoria hindi yanyu ni ungetekeria kwino kwa kari ndingecokire nendeni msichelewe muriega msalimia mwalimu muriega sasa mkienda shule msalimia mwalimu mwambie muriega sawa sawa asante yani mbogeri aidukela baruge nere tinangio okireke tuge thukuru ya yuma gwa kindu tha emwe tondu tha ici mainuka mathi makiuga muriega ezi tha mugwanja ino ina nginya nderu ugana ithu twathoma twina nderu mani no menya no ituke kiria muciari head of scout vipi head boy vipi uko poa sawa mena lunch okay alafu urudi shule saa ngapi saa saba ni saa ngapi okay dha hapo kwa idhaa lipo thutha
Athiĩ nyinyi thaa thita no thaa citũ nĩ thaa mũgwanja koguo yagĩkorwo ithaa rĩmwe thutha koguo nginya makiuma thukuru magĩrĩ kuma tuge magĩrĩ kuma thinacara mekuma thaa ĩmwe. Oh yeah. The next time ni kurawa. Hako nĩguo no kone iguire Ethiopian mũgũkũ. Ni kurawa kweli? Ndio ye. Rĩu pale nyuma kwa ile bag angalia maji mbili. Umepata? Haya, Margaret nimekurushia map. Margaret angalia. Amondreda mafu no agetia. Yes. Yes. Ondreda mafu no etia. Guci to matariria wega. Na tu game ya atire ni ndo uria kira costo korogwo no hari na kiria ri. Utigoro ihenya ri. Nikio me thutha ithaa rimwe. Na itu gaming hali unafatara. Tuna wapi? Kaziuni. Kaziuni. Kule kwa shule? Shule niko na maembe. Asante. Kaziuni si hapa ambao umesimama ile leo. Okay. Kaziuni Primary School. Okay, Kanagoni. Good. Itore une Kanagoni. Wewe ana kurawa. Kurawa. Secondary hapo ndio Kanagoni. Haya kuna kurawa bado. Kuna kurawa. Secondary mbele. Ya Kanagoni. Haya. Kwa hivyo huo alikuwa anajua. Kurawa Industries hapa kwa chumba. Okay. Unaenda Kurawa Veterinary. Veterinary. Unaingia nini? Umeingia Tana River County. That's good. Thank you. Pogio cio Kurawa ne aramenya uria roiga. Kanagoni. Kanagoni. Okay. Ego ria Nairobi magiwa tare Kagoni. Merie na. Yes. Ujana ogwa. Wekiagera ogwa. Maundu maike no wake utego mwana wa Malindi. Maundu makiagera na njira njega ogwo. Uratomokira imono riku. Yes. Kwaje Ethiopia muguko ni aramenya uria gutora atira ri atike ngirima magethana nge sidazi. Sidazi. Okay. Sindazi ni salamu? Sindazi. Na unajibu aje? Na wewe utajibu? Unajibu na Sinda. Umeshinda aje? Umeshinda. Ajua na Kitaita. Hiyo kigiria na Kitaita ni Wasinda maana. Okay. Wasinda maana. Wasinda to. Wasinda to. Walala maana, walala to. Malala to. Dawida. Bas. Yes. Good. Kuina study day. Wengi venye Farodhi huwa serious kwa interviews. Kumbe unakuanga na wana hivi. You guys have made afternoon by afternoon. Hii maisha haitaki pressure. Yes, doesn't want hii maisha haitaki pressure. Yes. Doesn't want pressure, man. Yes. On this earth is to have peace. Yes. Yes. Za shida simanya we. Asa. Penina asa. Ti uguo toiga. Yes. Tumurenda Buruthi, toiga Buruthi mugondo ukomeire bara. Yes. Haha turi na mugondo ne makinya matano. Tondu mugondo hutetie bara. Na toiga wega Buruthi turendia 300,000. Inclusive of title deed. Inclusive of title deed. Yes. Turatagia nuthu ya bia icio cieta deposit. No ri tutirenda nuthu. Turenda riri. Ndamuhe discount yake ya kuruta ciringi 50,000 cieta deposit. Yes. No tikuga tu wina nuthu ndungiruta. No yo karuta icio ingi. Tikuga tu wina cio thatu ndungiriha. Tikuga tu wina cio thatu ndungiriha. Tikuga tu wina 200,000 ndungiriha. The best thing. Yes. Ni ate turakwo ihinda ria mieri 3 gukorwo kiriha. Sure. Ayo ti hega. Yani. Kwaga
Cia ndä må ä matereba matirikaga ndå gä kå gitå no kä o matereba gå rä rä TSS Peace and Unity rä u rä twakiuga atä rä mbåti ici nä cia 50 by 100 na nä gå thira irathira na ngwä ciria andå acio so far ndå mä ire andå atatå mabu na andå acio ratå mä ra mabu nä mekuona atä mburoti iria itigarä te nä mburoti nini må no makä ria irarä mburoti 68 itirarä mburoti nyingä no twende kå gä na mburoti nyingä no nä wä ka må gå nda ga bara rä na må gå nda å hutä tie highway agä nginya å rä nä aratå ria kana atwä ra twambe tå må rengere mburoti cigana rä u onake interested na nä amenya harä andå igana ona arata ake mangä enda na tå gå kä nake after haha tondå tå tigå kä tå kuonana nake rä u rä rä u koguo kä rora batana gå twä tia mabu na tå kwä re thä inä wa gå kå rä rä a tå goka rä no tå kamatwara harä hetagwo pila etagwo atä a Vasco da Gama pila you know Vasco da Gama pila haya må ndå gwä two macä rä nä å korwo nake inbox na ndamå ikä ria mabu ngä ci nä macio retwo maretwo macio Masemira Mugambi å ngä rora inbox yaku nä å kuona mabu hau na nä å kuona nä gå thire kå rathira mburoti citirarä nyingä na kamå gå nda ga bara nä kega rekei ndä mwä re nä twendetie mä gå nda mä ingä må no makä ria no gå tirä kä ndå gä camata kamå gå nda ga bara tondå kamå gå nda gaka no å gå rä o må thä 3,300 rå cio kendie 5 atä rä rä wega nä atä rä rä wä na taitå na twakwä ra atä rä rä ndukagure 50 by 100 gura 100 by 100 and you shall thank us later no atura haro when we shall be very old you shall remember us tg gerera mwinani senye faroi ye kango kama goja kama nyenge ya na kahora yi ti besa yake ngalega besa ni aya rä oda ukora we niwe akiria booster ngirenda gwikira ukomborithia by the way no those people are paid very high andå makĩrĩa rĩ andå arĩa makoragwo na mburoti cia bara rĩrĩa Safaricom maretha kũndũ magĩkĩra booster makoragwo magĩconsiderwo mũno thirikari ĩngĩbatara kũ-install kĩndũ ĩkwĩraga mũndũ witũ tũne haha na nĩ hĩndĩ ĩyo wĩkomagĩra na hei na kĩna macini wona mabu a good aya thank you mũndũ ũngĩ ũrenda mabu tũtanoima haha na wona to gũikĩria mabu rĩ wĩna mweke nĩ wanyita namba rĩu ya gũtũ engage inbox ũkorwo na kĩũria gĩothe ũrenda kũmenya nĩ tũgũkorwo tũgĩgwĩka atĩ kĩũria gĩothe ndũmĩrĩri yothe guothe kĩũria gĩothe na tũiga thogora ũcio wa 3,300 nĩ inclusive of title deed ũũ nĩ mũgũnda tũrenda ona ũngĩhota ũthire ũmũthĩ tondũ tũkĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩkomeire bara rĩ kĩu nĩ kĩndũ prime social amenities iria ciothe wendaga ona ũngĩenda gũka gwaka haha thaa ici thitima bara maĩ cukuru kĩrĩa gĩothe ũrenda kĩho na ngwĩciria ona ngĩgĩciria auge ndegũthiĩ na ngari ĩyo ĩgatũthirĩ ambe arũra itũra rĩrĩ na tũtũthirĩ ona no niĩ ndekagĩrĩte wonete nduthi haha ndũtige wone ndũtige wone nduthi ndũngĩrĩa second atĩ ũtonete nduthi ĩno vipi jambo shikamoo sawa asante nĩacoka mwĩra arũgame rĩu salamu salamu sawa ndenda gũkũ matirĩ ihenya no wĩciria atĩ uma ihenya-inĩ matirĩ ihenya rĩu koguo ũkĩmũrũgamia ndagĩka yothe nĩ ekũrũgama nĩ gũkwĩna maĩ by the way tamaya tũranyua happy right na tũkũrĩa mwena wa Malindi tũgũkũ mwena wa Malindi yes TG happy with my 2 plots looking forward it looks so beautiful thank you so much TG haya TG na bro thigire ndeciria no rĩu ekĩtwo TG haha tũtingĩmenya tũtingĩmenya aretwo atĩ mwena ũrĩa ũngĩ na ũtikwenda kũmũtengũrai ngwĩciria nĩakĩoete tũirĩ rĩu we wokĩra thaa ici good morning we ũrenda gũthiĩ toro ndikwamba gũkora good night we kwanyu gwĩta gũkũ nĩ good afternoon ĩyo kwanyita gũkũ nĩ good afternoon nĩ kũrĩa ngĩbarũthi nĩ hĩndĩ rĩu me happy new year rĩu ĩkorwo kwanyu nĩ hĩndĩ mĩrenda kũrũgia mwaka happy new year ũthire
Wakae mara kugwira birthday. Hiyo no magiko makiuga happy new year. Yes, I was right. By the way, Ati ugire ndege ne athacigana. Riu no tutheke haha thioge tutigwo. Ni ndege ne irekara hoka riri. Ndukoragwo na ihenya. Ndigithakire gekuhirie kihanyukaga riu niguo uigua ngoro ikihiuha. Batarauma na time ne ya guthie. Go atiriri. Kwa hiyo nuko nino. By the way, he holiday cia nuko nino. Happy New Year nuko nino. Niki? Torwari aiko moko tam tu ira korwo January ri. Na nikio tumaturugie mwaka rega tuona itamu wandu ri. Ya nuko nino. Mundu aga celebrate Happy New Year mwaka wake wa guciarwo. Yes. Warugie mwaka wake wa guciarwo. It's your Happy New Year. Ero tukaiga tuka celebrate. Yes. Mundu aga celebrate ge wike. Ni, muna celebrate ga nyika. Icio ni tugukuigia muno turaria thirikari ire guka. Nero inclusivity. Inclusivity. Yes. Twehererie Happy New Year. By the way. Mundu aga celebrate ga yake. Yes. Tani wakira January 4. Nita ndia kuna kadasi ya ihinda riuru. Tori tari celebrate birthday. Birthday yako iko iki? Birthday yako ni 2nd of July every year. 2nd of yako ni next month? Ii. Oko kwire? Ona dio ni banyaragia. Ni yako ndi ona ndirikana tondu iko ikire mweri ya January. Riu ni ciana tugucokia thukuru kande ba tugukwira. Ona ndingisi yo. Riu no gutia January. January. Ni ngenagio na kidogo na TG ni ndamumenya. TG ni ndamumenya ni oka inbox. Ni mena igire. TG ana ici ni oka ndiko gweta ori eta gukoretwo mothe. Tuikare na riu TG. Ndamuona. Na riu TG ni kuo tutikugweta. Yes. TG ana ici. Yes. Igire. Thank you muno TG. Yes. Mase ungihota igirira twiri. Ke guteithie. Sera ungihota igirira twiri. Acio ni aranjikirie mafu. Ni ma TG. Mundu gwetwo John. Igirira igiri. Tukaigirire kimwe nona TG. Ni koguo ni umwe wale maigithitie. Nena ici. So project ino yeto Amana Gardens, no takuga Precious Gardens. Yes. Na no akiwa gakomeire bara. Na ni kindu kiega by the way. Yes. Na muthuri ti ndegwa ri. Ndage tutariria wega. Aya, ndegwa na ni akinyire. Ndegwa na ni okire. Na tukora ni madeko hetetie. Thigiaga ndagika 30. No athi wega. Ndegwa ni aitha formula ya guku. Na ni henya. Avio. No hari in Africa. Especially in the coastal region no hari. Troka mio moria. Vipi? Unafika Malindi? Ngapi Malindi? Ngapi Malindi? Atinisikara 50. Dale ketie. Haya, hajamaliza. Sawa, hajamaliza mwenye tulikuwa nataka aende. Sawa. Ado mundu mwega we. Icera rĩaku nĩ ngũrĩrega. Icera rĩaku rĩhana gũkahe Wanjakũ ya kura. Wanjakũ ya nĩambĩtie mwenye ararĩ na 0.0 kĩndũ. Rĩu ena 2% central. Wanjakũ ya wiki ũguo. No atume kugĩa na ranofu. Ndakwĩra ũguo. Ewe aya tuge atiriri. Ndaro ngiye kumara atiriri. Ye. Anyway.
Eure. Gana ina kahura. Yuza kumure handu akuina bara. Ni gutanga matereba. Au ndoma. Ndona ndirimo cihureti ro ni hureti. Ndona kangiuma na kurakara. Ndona muno ko kumura athi. Au ndo mithani ndare kuha. Eni. Mithani ko ni ndare ko gutire customer. Ndona tire hata kuma ngari. Nino ka study ingia hiukira. Ya wigeria maigoro we. Niko ndira kurika ni arikitie. Ndamenya kuri ndwathi ndamenya. Ndaro ndo arora mithenya Taigua riri. Ulia ati Monica hapo, mnajua kuna watu wana watch. Kuna watu wana watch kwa hiyo gari, wataambia dereva. Ai, anyway. Jeri boyagi, murugo tu ni dacia gai. Penina Benjamin, nataro fresh Hutchinson na birthday. Haya. Happy birthday fresh. Hutchinson. Okay. Ena birthday. Na fresh Hutchinson ekoro kuria UK. Nottingham. Oko Nottingham. Ndeciria uguo. Ti Birmingham. Either kana Manchester dioi. Reure, koguo mundu kwenda mafuri. Ni okay inbox 0798 008 008 kana 0729 822 870 822 0729 870 822. Yes. Rocio koro ri mwega na namba icio ndamwikirira hau koguo mundu no okay inbox itha ici na nigetha tubangane na ihenya tore kohotekeka muthuri ti ndegwa aya ni tukwaria nake roriu nigetha mundu wothe ungibatara kurimirwo tuko tukimulink na muthuri ti ndegwa nigetha arimirwo ahandirwo kirwe kwenda na rocio koro ri mwega na hiyo itakuwa mzuri. Na no wega mumenye ona ni ndikire mugunda-ini uyu tu ni wega gukimera tondu mundu akenda kurigania na ndungata by the way ugera kurigania na ni ndikire ona Kenyo na ndia miaka ina bacigana ngona itu udige ataigwa tukiwa Copenhagen ni UK yo tuigirira uganoro igire twatuigire ithuothe uganoro igire one kwa ni umenye ni igwire specify nebe ugire Copenhagen kiria UK enda kora Copenhagen ikiria eko kwaje uga ati botiga eko Copenhagen bura kura Canada ndiko ndamenya Denmark ndio ugiona oigate UK tikurigane siriganetie Ndaure haya mundu ngenda kurigania na nie kuri acio ndaikiria mafu ri kende mere ndi namba cigana eko mafu yo I'll never forget. Haya The craziest thing that I've done this year is that haya mafu ine ndi namba 48 koguo mundu ngenda kurigania na nie hau 48 ri ithe twagiuke yes na niko mwira kiria gitumite ngoro ndi namba 48 I will tell you the reason as to why I did number 48. Nigetha horo cio mundu akiumenye. Mwani mwezi mbica gari na mnacha yende hamtasamehewa. Asa areke kuire. Ndira bocio nake ndari busy. Utie na thi. Ona kene kora kuoneke tureka. Ona tiko gune kuharira araharirira. Ona gukena arakena mbia ri githana ithi. Eni. Tondu kwanja kuria no kwerigiso. Kwerigiso. Tukorera uri kandi nirakinya kiria i uri kandi nirakinya ino ni yuretie uwe umejaza uwe umejaza haya mundu rauma umejaa no nimejaa sawa basi mamnure kira mone uri yuretie kana jihuri ale ko kweria baraide ri gweri uratutanga we ane jihuri ni athie roga iyo ni ihura yo ni ihura ke yathie kwenda ndakere kurejo no ndukamake uyu arutaga wira ucio ana ruta wira ucio ni nginya ngari erigine ne kuga atia erigine ne kuga tigetie mundu umwe ingire no ko nditiraria
Na huko liko gũthererwo ni kama mmekula samaki wa pweza. One pweza ile. Pweza ndio tukukwiraga. Pweza ni mwaki. Pweza ni mwaki. Haro baro inagwo. Pweza le. Pweza ni ugwati. Ni boyfriend amujua. Agoko? Na agoko? Nĩaraithagia mũno. We. Yes. Na menya we tũgũtigwo. Rĩu rĩ. Mũreri ake tũgũtige. Yes. Na mũndũ ũgũĩbatara okay inbox. Yes. Ya 0798 008 kana 0729 870822 size ni 50 by 100 ndoko he details ciothe na wina ngiri 50 ni gukorwo kigirira deposit icio ingi urihe kwa ihinda ria mieri 3 na thogora ucio twakwira ni inclusive of title deed na mundu ungenda kurigania nani haria namba 48 ri okay inbox ya jire faundi nataka kukua karibu na wewe rojo korole mwega tukenegire okutuma mwana wa Malindi gari ino inaitwa 300 series V8 no rehana 300 series gari one ya milioni 23 milioni 23 kia tore basic na ina mundu umefara 23 million mubua moiro gwata mugai wa Njoroge edi kwaria rĩu koguo mundu urenda haha stigaite broti nini ni guthira irathira ikamituke na ugiuka inbox tondu riu twathie gutuma mafu tugicokageria aria matu inboxete and may God bless you so much. Koguo tuma guku mwana wa Malindi ndeka 30 kuma Malindi town andu hetagwo tukamarereni oho mbere mugundo hutithie barabara ya Arami otogu mwana ko tukinyita Rami na hato akore ne ciringi 300 inclusive of title deed tukwira atiriri ati thini wa thogora ucio we maundu maku we no uria gweka no gwetera title deed yaku twagwetegeria ukorwo kiruta deposit ya ciringi 50,000 icio ingikorwo kirikie kwa ihinda ria mieri 3 na nigetha tukorwo tugikungwira na gukorwo tukunengeria title kwa ihinda ria ikuhi muno gwira atiriri ati we no ukorwo kigwetera mugunda uyu na ambiriria uririkana wona wambiriria na maundu meguthii na mbere na kwagira tondu ni megukwegira thini wa itura riri na ukoigwa mugunda waniro uhutithie barabara ya Rami ri please ndugetegere kuhetwo na thutha na ndugetegere kuoya kamo oya tuigana oya twiri oya 100 by 100 nawe ni ugatucokeria ngatho twire matuko-ini macio ma thutha ni ugakorwo mundu mukenu muno ni kondo kwina ikari ni kondo kwina mathukuru thukuru cio ha wetagwo Waleto Kavuyu Kasuyuni primary school Musumarini primary school na secondary primary school na secondary Marereni primary Marereni secondary ene ha bera Kasuyuni Kanagoni secondary ko kuna mathukuru magi Kanagoni secondary primary uguo ne gukwike ne ri gukwira atiriri kwina andu maraikara Thethesa primary ona riu yes riu koguo wihike twari thina na beyo hau wakorwo gitumene Baruthi kana twari thina wa 0798 008 008 0798 008 namba ya Baruthi kana ukorwo kijari thina wa 0729 870 822 0729 870 no mera thogora cio ni inclusive of title deed yes girima garama tatu inclusive of title deed na ne guthira harathira wetia mafu ni ukuona haria hatigarite broti kadhaa tukahetũkĩrĩrwo wone kĩndũ kĩ highway-inĩ gũra wĩigĩre gũtirĩ mũndũ ũĩ rũcio no ũke wake kwĩna ikari no ũgũre wa speculation no ũgũre wĩ wa kũrĩma no ũgũre ũige wige hega kuota kau Baruthi reke ndĩigĩre gũtirĩ wĩta Ngai tondũ ge bara rĩ ndahota gwakendia goro ona to ũkĩgũre mũndũ ũgwĩtwo Ndegũ akũrĩmagĩre meroni agũtwaragĩra thoko ũkore mũndũ mbeca igũrũ yes mũgũnda ũkorwo ũkĩrehaga value yaguo ũrĩa mũgũnda koguo gĩa bata mũno twaririe thini wa 0729 870 822 0729 870 822 kana 0798 008 008 0798 008
008. Tucokerie ngatho andu aria othe maigithitie kuma muthenya uria tuli guku muthenya wa Saturday akina TG na aria angi othe akina Mary. May God bless you so much. Tumarikane kumera, please to my documents yanyu so that you can get your agreement kuma kure wabici na tukao tukimatumira kora bata gutuma KRA pin na gibande giaku please tutumire na tufica ya tukao tugutumira documents yaku. Very good. Yes. Na mundu njikirie mafu aria ikia deposit ya ngirisho 50 na tari we aratwirorera haha no korwo hihi thaa ici thimu-inĩ wĩna ngiri 30 icio ingĩ kĩbaũ wongerere rũciũ ikie nĩgetha ndũgacihũthĩre na ũndũ ũngĩ. Ũigua mũbarũthi hĩndĩ ĩrĩa ndamuonete live ndarĩ na tuai ngĩigua mũiga atĩa na twendi ngĩcoka kĩamba ngĩtigĩra ngĩigua mũiga ngano 150 ũrĩ tũkũhamwe kwa kũruta deposit ya ngiri 50 na wĩkorwo na twendi hau ndũikie icio ingĩ wongerere rũciũ ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ sawa tũtikwenda gũgũtigithia haha ndegwa he mũndũ ũiga nĩ ũkũirigĩra mburoti ciake aretwo TG na nĩ tũgũkĩaria tũima haha arauga no ende mburoti ciake cirigĩrwo. Okay. Koguo ũhoro ũcio tiguo ũgĩka atĩ ndũgũkĩona rĩu maũndũ no maragira na ndakengwĩre gũkorwo na ndebe igĩrĩ ti kĩrĩa gũtiagagia ndũngĩhũta by the way. So thank you so much. Mũndũ kwenda mafu okay inbox nĩgetha tũrĩkĩrĩrie hau hangĩ kabisa. Asanteni sana. Napenda sana. God bless you. So ne farodhi wa thayo. Yes. I got Fred Kaura. Of course. Courtesy of Golden Dream Land and Properties Limited. Mugaga. Your home. Your comfort. Good. Kabisa. Thank you.